ucio ciothe no moke na maundu maku mothe magikorwo mari mega. And by the way, producer no ageithio ni Ambitious Alice mwene Naivasha na ranjira arorete kuria Keno kundu gwitagwo OJ. Ndiye kana OJ ni kanitha arorete kuria Keno kanitha munene muno hau OJ hau ni haitu koguo mathi koina mena mwas na boina ni boina atugetheria boina naigua rio gutuma ngeithio na itherũ boina agitugeithanirie kuria Keno kugwetagwo OJ anjira mathi koina koguo mathi gwika atia reke tugitue kwina kigoco mashinani umuthi kuria mwena wa OJ Keno wirago ni ngwenda Ngai umenyage bas na no ageithio ni mweshimiwa witagwo riri Alex Waira Show akoragwo kuria mwena wa Kitengela ni ndrona riri andu maratwira OJ tikanitha icio angane turi tukwenda tu consult double J ni agutwira ona hena mundu ikuria mana namba mugwanja kirikaniro-ini ni namba ya kiiraniro ya gukinyanira ya wagiriru na ya kirathimo. Amukira irathimo ciaku kugerera Omoka na Ushindi Box huku kwa Muoroto FM. Ihinya thimo yaku *416#. Ihinya *416# ushagure box yaku yohotani gatagati-ini ka box namba imwe o nginyagia box namba mugwanja. Warikia gushagura box yaku ya kirathimo ikira ciringi 50 wikire pini yaku ya M-Pesa ucoke utume mbeca icio. Haha urehotanira ciringi 500 o nginyagia ciringi 1,000,000. Ni mathanduku mugwanja ma irathimo. Wahihinya *416#. Omoka na Ushindi Box. Amazing, asante sana. Utukone wogoshi ni gwendete muno, karibu sana niguo tugoshe tuli hamwe wa Keiro uri kuria mwena wa Murera Kibo. Thengi muno ukajira Dr. Njoroge, Bwana Yesu asifiwe sana. Gaithika muno mundu wa Ngai twimita boine sana. Blessed Friday night washoka ukarekereria na hallelujah. Dr. Njoroge tiga itheru ati kanitha aya ti kanitha maundu maya mangine mundu mwiraga mugagithio uguo mugakijiraga munanichanua ama namna gani? Koge wa Nyakahura twi hamwe muno uri kuria wa Nduhu Nyakahura Iego Kangema kwa wa Muroti uyu etagwo Koge wa Nyakahura. Asante sana Dr. Njoroge, ni ungehota kuga haria udutite na mahoya Ngai akorathime muno. Asante sana. Thank you muno. Gladys Mwangi ne danyita ripoti yaku. Ngai amukire ugoci wothe. Ngenaga riria maundu mamwagirira na riria maundu makwagirira, kiu nikio gikeno giakwa. No ingira kuria gwachagua kikapu we mathira nginyagia ciringi 300 urabatara tu kuhinya star mendete Muoroto FM. Ni undu andu aria othe mendete kigoco, ni undu andu aria othe mendete Ngai. Umuthi ndirenda tugoce na ni njui ati campaign iria nene turi nayo umuthi ni akuga Jesu Kristo ni atuhete uhotani. Koguo ndirenda tugoce biu nginya ni andu acio marandika mawira moria Ngai ekite. Umuthi ndirenda tugoce Ngai ucio wiguaga na ageka. Tuko tayari? George wa Canada utia moto sana. Ameniona, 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 ameniona,
ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, ameniona, amekuona, amekuona, ameniona, ametuona, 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 ameniona Yesu, ameniona, ameniona, kulia kwangu, kuomboleza kwangu we, ameniona, ameniona, kulia kwangu, kuomboleza kwangu we, ameniona, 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 ametuona, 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 amekuona, amekuona, ameniona, ametuona, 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 amekuona, amekuona, ameniona, ameniona, ameniona Yesu, oh Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Oh Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Oh ananipenda, ni wa uzima wa milele. Oh anapendeza, ni wa uzima wa milele. Oh Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Oh anapendeza, ni wa uzima wa milele. Anatenda mema, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wa uzima, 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 Yesu, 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 Yesu ni wa uzima. Yesu ni wa uzima, Yesu anaweza my God is good, my God is good, my God is good, my God is good, your God is good,
kĩndũ kĩa kĩgoro Yesu nĩenda kĩndũ kĩa kĩgoro aire Zakayo kwĩrũmĩrĩria nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Ngai witũ rĩrĩa ndatũire itĩtie njĩra we nĩanyonirie njĩra ya muoyo akĩera kĩmũrĩ kĩega ndikamũtiga nginya koima thĩ nĩende kĩndũ kĩa kĩgoro kwĩrũmĩrĩria nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Nĩkũmenyete ona gũthambia nĩũthambĩtie gĩtege matũ wĩigue mahoya marĩa ngũhoya rĩu ndĩ thĩ ĩno nĩndĩhete kĩndũ kĩa kĩgoro Nĩkũmenyete ona gũthambia nĩũthambĩtie gĩtege matũ wĩigue mahoya marĩa ngũhoya rĩu ndĩ thĩ ĩno nĩndĩhete kĩndũ kĩa kĩgoro Chukua rĩrĩa kwenduma nyonaga ũtheri mathĩna moka nyonaga mĩago ingĩtigĩra imakania cia thĩ Saitani onaga hana ta mwaki nĩhete kĩndũ kĩa kĩgoro Chukua Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ Ngai witũ kama ũguo ndahonokire kama ũguo ndahonokire kama ũguo ndahonokire kama kwa Jesũ kama kwa Jesũ kama kwĩhoka Ngai kama kwĩhoka Ngai ugereria Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi kanitha wa Filipi rĩrĩa hoetwo nĩ ũndũ wa roho wa ma nĩcokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho wakũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra kama ũguo ndahonokire akĩmahunjagia nĩ wiru na ngarari akĩngoro njega na rĩngĩ wendani akĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Rĩu
ngwatanĩro na mũkĩnyiathi twĩkaikionereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ twĩka igongona. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho akamoera ngwatanĩro ya ngoro ingĩ wakũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro. Irĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho akamoera ngwatanĩro ya ngoro na andũ aingĩ wakũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Chukua Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, woi, woi, woi. Kama ũguo ndahonokire, kama ũguo ndahonokire, kama ũguo ndahonokire, ugereria Jesu. Ũnjohaga mũhotoro Ngai witũ. Ikagia miguu yake ahurutado asirurumediama arurume mbura ya bebe onama karame mwaki icoka cia Ngai wakwa ikoneka ũnjoaga mũtoro nĩguo ndikae kũninwo nĩgũ ciakwa ũheaga mũrũma waihe ĩgateng'era ta thwariga ya mũgoma. Nĩgũ ciakwa ũheaga mũrũma waihe ĩgateng'era ta thwariga ya mũgoma. Chukua Baba kwa Jesu, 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 Nimunene, Nimunene, Nimunene. Baba wananokire, Baba wananokire, ugererie Jesu. Itiga kuga Baba ni wega icokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre icokagia ngatho ngoro ĩkenete. na niĩ ndũre icokagia ngatho ngoro ĩkenete. Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Baba guo ndahonokire, Baba guo ndahonokire, ugererie Jesu. Gocai Mwathani wa meru. Baba tena mwele wao
Mundu ciana mina kararia marakara matana kinya twaria kararina gocai wito gocai mwathani wa theru athina manyite guthira nitwambate na mwiri wa roho Karare na karane ruwe ore weraine wa mwathani kanae tore kainorigo gocai gaito gocai mwathani wa theru athina manyite guthira nitwambate na mwiri wa gocai gaito gocai mwathani wa Emande na magite guthira twambate na mwiri wa roho chukua Kuvuga ndahonokire kuvuga ndahonokire kuvuga ndahonokire kuvuga ndahonokire kuva kwa Yesu kuva kwa Yesu kuva kwa Yesu ugereria je emugore na thakame Mwathani mwonokia wa moyo wakwa nakorire na thogora munene akĩhũrwo ningĩgĩitwo thakame ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe hanene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra Ngai witũ Shadiraka, Meshaki na Abednego marega kũinamĩrĩra mĩhianano maikio mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe anene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra Ngai witũ Muthenya nĩ ũrakia Mwathani acoke atiĩra tũinũka gwitũ kwega amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ Muthenya nĩ ũrakia Mwathani acoke atiĩra tũinũka gwitũ kwega amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ ndĩmũgũre na thakame ndĩmũithe anene harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra ugereria je Emmanuel mwaki wa maya Erema kege kũgĩthĩra hinya mwekĩra ninya monania Ndakinya mũico we ndũkinyaga kũgĩthĩra hinya natigwo nĩ ara tondũ ndigaga kũgĩthĩra hinya ndatigwo nĩ andũ itũ ndũndigaga
ere makenge kugitira inya enda tibone ndo gendo digaga kiara gekudeke kuidageria kamomoka mwana yo giri nayo giri komi Samawawi Butikogi ni 98.1. enda kinya mwisho wendo kinyaga ere makenge kugitira inya enda tibone ndo gendo digaga ona ndatibona mitondo digaga enda tibone ndo gendo digaga ere makenge kugitira inya enda kinya mwisho wendo kinyaga ere makenge kugitira inya kiara gekudeke kuidageria Gaivito, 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 Gaivito. Kama wadao na kire, kama wadao na kire, kama wadao na kire, kama kwa Yesu, kama kwa Yesu, ungereria je. Kenaga indirio kugoso niari awiumbeire baba niokenaga indirio kugoso niari awiumbeire baba niokenaga indirio kugoso niari awiumbeire baba niokenaga indirio kugoso niari awiumbeire mareto ne maige moura wario anoria kuninene mareto ne maige moura wario anoria kuninene togwetaga twende na Matuine na mioto iguaga Owetaga twene na yore matuine na mioto iguaga Ekwanerera Tugena mugambo atene weka Ekwanerera Tugena mugambo atene weka Etugereria Tugena mugambo atene weka Tugereria Tugene wate Moto FM. Moto FM. Yesu nikwendete wi murata wakwa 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 Ehokire gukuthi ni undu wa kunyenda Yesu nikwendete wi murata wakwa Emamirwo mutini ni undu wa kunyenda Yesu nikwendete wi murata wakwa Ehotigire thamaki ni undu wa kunyenda Yesu nikwendete wi murata wakwa Ekogitura gwaku ni undu wa kunyenda Yesu nikwendete wi murata wakwa wi murata wakwa Yesu ndioneire gwithima kia mai me muoyo muhirigaine muhirigo murito-ini murito rio wa Daudi ende atheruku githima kia mai me muoyo biri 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 rai githima kia uri muoyo unyendete biri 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 rai githima kia uri muoyo unyendete
gĩthima nĩ mamakire rĩrĩa maiguire ngumo ya gĩthima kĩu kĩa Birishiba, tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke atĩ nĩ gũkagĩa thuna nyũmba ya Daudi. Gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete. Otukone wa moshi Neleine wa Moroto FM. Moroto FM. Samawaru Botikogi ni 98.1. Etidero twena morana okana dariage nesone oretwariaga nowe moto egenya moto obora ne wadada Waimokona igoro gosete. Idio sioke obora ne wadada Waimokona igoro gosete. Idio sioke obora ne wadada Waimokona igoro gosete so. Ija bolata no mwena ni umwadete na wendo wake. Hallelujah. Eno mudenya tuona neto Shamotino kanake Togema kione oliro Ideto Egeja modo Omwana ne mwadata Waimokona igoro wasete. Eide sionge Omwana ne mwadata Waimokona igoro wasete. Chukua Aya. Otukone wagoshi Aba kwa Yesu. We mushamota viraga Mushamota viraga Kwetu otanogaga Moheani otairaga goro Mwera nerio ika Yesu we Mushamota viraga Kwetu otanogaga Moheani otairaga goro Mwera nerio ika Musamota viraga kai. Igoro ne kumemerekia Ememerekagia riri waku Mutaboro kwa matukonania Wina wa moko maku Muthenya ni okinyageria Muthenya ukioro Otuko naguo agekinyeria Otuko ri ageoka Yesu we Musamota viraga Wetu tanogaga Moheani otairaga goro Mwera nerio ikagia Yesu ne mushamo Neugwekate anigobase Wekate atiga gokenie Gokoeke na nurea Nakueire ngoro yakwa Etuike gĩikaro gĩaku Wathage magũrũ makwa Mwĩrĩ ũyũ wakwa tuĩke igongona Nĩmerurĩngĩte kĩrĩ Yesu wĩ mũcamo Wetwo mwĩtwo Mũheani ũtairaga ngoro Yesu wĩ mũcamo Mwetwo Mũheani
nĩ ũtairaga ngoro Yesu wĩ mũcamo mwĩtwo mũhea nĩ ũtairaga ngoro Ngai witũ Kabaguo ndahanokire kaba kwa Jesu wapi shangwe vigelegele Samawawi Potikogi ni 98.1. I tell you, asante sana. Utuko ni wogoshi gukuri kwa Muoroto FM. Aria hothe uragitwa mukira gikirikio twitaga kigosho mwaki. Utuko naguo tukaunania tukawita utuko wogoshi. I tell you, gutire kwagira gukira umuthi na no guguthi na mbere na kwagira ni hindi twitaga gicibao. Gicibao kia mbere. Koguo maundu magwikorwo mari mega. Tomukira Jehova Ngai akorathime na gwike wega. Ndona ni thaa 4 ikahitukia ndagika 21 cio tuko mathaa ukimenyithio ni aikari Muoroto FM Mohoro maria matokonie Umemerekia wa gikiro kia iguru Muoroto FM Gaka karasi na hosina 98 gaturumo 1 Nairobi na Kiambu Nyeri Nakuru na Nyandarua Ribotu na kiugo gya gutwekera hinya thiini wa tuko wogoshi na Dr. Njoroge. Asante sana. No tuthiete wega gakena muno nigukuona we uri mitambo-ini MD Brownie Newton. Asante sana ndakuona turi hamwe Jane wa Githurai. Ni gatho Joshua Brothers Cafe nawe ukinyire tene karibu sana. Mwarimu teacher ni gatho nawe uretikira gushare urocio kwa tarake genia muno. Nancy ukajira no turumireire wega Kasabuni Simon ne dona we no korothea ne gatho Joyce Kim onawe ne dona no korothea na gugiakia tumiaki
nĩ ngatho nĩ mũngenagia mũno rĩrĩa ndakiona no mũragĩthiĩ mũnyandĩkĩire. Hi Dr. Njoroge. Geitheke muno Mwangi wa Rocho Properties, Rebecca Mwangi Goge Mechanic Muriuki wa Matudi, asante sana onake akegeitheke muno nĩ ndona mũndũ wĩtagwo Nancy Nanzino wa Kinya gũkũ wa Kĩiro wa Murera, Roja wa Nyama, Eric wa Kirinyaga, Rubens Miri wa Ngoigwa, ithuothe tũrĩ hamwe. Mũndũ wĩtagwo Alice, asanteni sana. Nĩ ndĩrona mũkĩte gũkũ mũthĩ matwa tinto rĩ kũrĩa buruburu, nĩ ngatho wa Kĩiro wa Murera ũranjĩrai nĩ tũthiĩte wega mũno. Awesome. Ũratwamũkĩra atĩa? 0719303030 nyandĩkĩra no gĩkorwo ũkĩhũrĩra thimũ naguo naniĩ ngĩmenye ũrĩa mwena waku ũragĩtwamũkĩra. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda tũingĩre kũrĩa kwa Omoka na Ushindi Box. No nĩ mweke mwega waku wa gũthiĩ na mbere na kwĩmathĩra kuma 500 nginyagia ciringi mirioni 1, na ũrabatara tu gũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũhihinye *416#, ona wahihinya *416# ũgĩcagũre box ĩmwe gatagatĩ ka 1 na 7, ũcoke ũcagũre Muoroto FM, ũcoke ũtũme. Watũma ĩkĩra pin yaku ya M-Pesa, kũu nĩ kuuga atĩ nĩ wetĩkĩra kũgũra voucher ya ciringi 50. Voucher no ya ciringi goco na reke ngwire. In fact no twambire tũmahe ndagĩka ta 2 ũguo mahũrwo nĩ kaheho nĩguo tũke rĩu gĩcibao gĩa kerĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kĩgongona-inĩ tũrĩ na Apostle Karanja na kuma kũrĩa Christ the King Worship Center nĩwe tũrĩ nake, na ihinda rĩtarĩ kũraihu nĩ tũragĩũka nĩguo nake atũrehere kiugo thĩinĩ wa ũtukũ wa ũgoci. Ĩno nĩyo Kesha ya Muoroto FM, na ũrĩa tũrathiĩ ndĩraigua rĩu ta twanjia kũhinga mwaka. Ceceni ya nyĩmbo thaka. Muoroto FM nĩyo ceceni ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria kwandũra biacara yaku, nĩ amu gũtirĩ itũũra tũtaraiguo kũrĩa customer aku mangĩkorwo marĩ. Mũgambo wa mane mũkinyũĩ. Angĩkorwo wĩna kambuni, corporate, cukuru, college, mĩkawa, kĩrabu, wendia wa mĩgũnda, ona kana biacara o ĩrĩkũ ĩngĩ, menyekana nĩ mamirioni ma andũ wona watangathithia na ithuĩ. Arĩa matangathithĩtie na ithuĩ nĩ matũgĩirio tungata witũ. Kwĩna mbeca ciaku thĩinĩ wa gĩthaa gĩkĩ, mĩgũnda ĩno tũrakwĩrĩra, tũrenda tũkĩruga wekorwo gĩthũkũma. No ambe hũre thimũ ĩno nĩgetha rĩrĩ ũbangwo kana ũthiĩ ofici-inĩ ona thaa ici nĩguo bangwo mũthabarĩ ciake. Kinyĩra rũhonge rwitũ rwa wendia o rĩu kũgerera namba ĩno 0700469314. Waria na Head of Sales and Marketing nĩwe Brian Chege. Ningĩ no mũkinyĩre kũgerera email nĩyo brian.chege@muorotofm.co.ke. Muoroto FM, mũruna waku biacara-inĩ. Right, andũ arĩa maratwamũkĩra kũrĩa kwa Muoroto FM harĩa Facebook nĩ ndĩrona kama John Tez wa Muiga we ũkinyire tene, thengio mũno. Nĩ ndakuona hau ũguo, one waingĩra hau nona kanyamũ kau gakoragwo gacoretwo gakoro hau, waingĩra hau niĩ ndĩrenda ũthũkie gakoro kau, ũkahihinye nginyagia ũtigĩrĩre nĩ gathũka, gatirahihinyĩka rĩngĩ. Na thengio mũno, nĩ ndakuona hau na ndakĩona anthem ya ũmũthĩ nĩ Shukua, na wakĩigua nĩ Shukua wakĩmenya gũkũ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ mũgoci, na nĩ ngatho cia mwanya mũno na ũgĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũshare maũndũ mothe nĩ magũgĩkorwo marĩ mega. Kĩhoi Elizabeth ũrĩ kũrĩa Engineer mwena wake na Ngofu, nĩ ngatho cia mwanya mũno. Mĩthamo wa Ndudu ũrĩ kũrĩa Kagumo, Kirinyaga County, ũndũ wĩtagwo Jenkins Mwangi wa kwa Ben, ona nĩ ndakuona ũrĩ kũrĩa kwa Ben, geithĩka mũno mũno mũno. Mũndũ wĩtagwo Zakaria wa Ngari, asante sana. Mose wo Thiro Kush nĩ ndakuona. Naomi Mwangi ũrĩ kũrĩa Gĩthumu Kandara, geithĩka mũno. Monica Watĩrĩ ũrĩ kũrĩa Dagoretti Market. Titus Irungo ũrĩ kũrĩa 45 ũkanjĩra ũrĩ mĩtambo-inĩ. JJ Transformer
uri kuria Gacui Dagoretti Market ni ndakuona ukanjira muratuthikiriria uri na family yothe wa Mase wa Kamwangi Ngugi ni ndakuona kanjira turi mitambo-ini muno turi Gatundu North Githĩnji wa Thumani onawe uri kuria mwena wa Shehe Mathira ni ndakuona na he mundu anjuria kiuria kia mwanya muno na ngwiciria giki ni kiuria kirabatara giki ni kiuria kirabatara nginya Kamukonji maikare thi macirire ndeto eno maranjuria timu ya Kigoco kari Gen Z ndahititie bas uguo niguo Gen Z mekaga ona makenyita Kigoco ni ngatho cia mwanya muno munyire wa wayo nawe ni ndakuona geithika augeithirie muturo muno otherwise tekera tuingira kuria kwa Omoka na Ushindi Box no rafatara tuko hinya star ndagakiona ndacuthiririo guo ngona nake producer ari tayari niguo gugikorwo agiguthomera mandiko hari apostle agukiuga tuthome nake agaikoroka na maundu mothe magagikorwo mari mega ndarora apostle okari na thuti na ni undu wa gugikorwo turi mweri-ini wa wetagwo wa mweri ya nyoni wa mweri ya nyoni agagikorwo ati ari na gafurana keho gathaka muno gaitonga riu ni murakiona mugathomaga. Yes apostle. Yes. Good evening na karibu sana. Good evening mwathani arogocwo. Amen. Ni ndakena ni gukuona. Yes. Na ndaona wina smile ngamenya iguru ni riaritie. Niguo. Amen. Noguo niguo kuri. Amen. Umuthi ndinoka ndewika. Ndoka na mundu wakwa. Oh yes. Uria tukoretwo nake ihinda iraihu. Oh yes. Na tugocaga Ngai hamwe. Amen. Na tutungataga na hamwe nake. Amen. Ni Reverend Irene Wanjiru wa Karanja. Reverend Irene. Yes. Na ndona ni mwagoca biũ nake nĩ ndona Kigoco ri ndareherera aza karibu sana Reverend Irene twakena muno nĩ gukorwo turi nawe riu apostle ndĩrenda woe mweke ũcio ũgeithie mũthikĩrĩria wa Muoroto FM nĩ agwetereire kuma rĩrĩa tũmũgweteire nĩ ũroka ũmũgeithie ũmwĩre ũtungataga kũ mũtungataga mũrĩ nao itũra rĩanyu rĩrĩa umĩte na ũgĩkorwo ũgĩtũhe namba yaku nĩguo tũrike kiugo-inĩ. Asante sana. Tafadhali. Mwathani arogocwo muthikiriria wakwa o kuria guothe uri. Amaritwa njitagwo Apostle Demetrius Karanja, ndungataga na kanitha wa Christ the King Worship Center, itura ria Dagoretti South, ritagwo Kabiria, na hau kianda wa Kabiria niho tukoragwo, itura ritagwo Goshen area, na kuniko tutungataga. Tutungataga na mwenda wakwa turi hamwe nake na atungatiri angi amwe me mai mahiũ na angĩ maitura ria Nairobi. Oh yes. Na angĩ maitura ria Kiambu. Na othe haria mari nĩ ndamakinyeria ngeithi. Amen. Na ndakinyeria ngeithi muthikiriria wakwa muthenya wa muthi tukigayana kiugo
nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega na motugi. Amen. Namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnginyĩra na no wega tũkaranĩria nĩ 0720 499 402. Iyo nĩyo namba yakwa ya thimũ na wĩ karibu sana. Amen. Asante sana. Asante sana. Yes. Kigongona-inĩ otogwo igwa tũrĩ na Apostle Karanja no kuma kũrĩa Christ the King. Niwe tũrĩ nake na niwe ũgĩkorwo agĩtũrehera kiugo thĩinĩ wa ũtukũ wa ũgoci, na niĩ njĩtagwo Dr. Njoroge ũrĩa ũgĩkorwo agĩtũthomera kiugo, na ketagwo super producer Raphael Njoroge ũrĩa ũragĩtũnyagĩria mbica, na ketagwo Jenga wa digital team ĩrĩa tũrĩ nayo metagwo Vakamas Band. He mwanake wĩ harĩa tũtigaga gũcimairwo, ogwo asimairwo ngamenya igũrũ nĩ rĩhingũku, maũndũ mothe nĩ mega, no twacokereria mũthikĩrĩria. On your marks, get set, go! Mburi mena kiundu kiri maiguanite mena uki mburi haya nitugithie he muthuri nake ri Greatest of all time, evergreen. koguo muthuri akagĩa na kiundu kiu gĩake kia ng'ombe, koguo muthuri na ng'ombe mena ki ng'ombe. Kikuyu's finest comedian, miaka 30 ya gũkahũra inio rutada. Kĩhenjo Classics. ucuru ri tita cai ucuru mundu ni athugumaga muno ni ndiraũregire Niki thugumite uriri maita meri nyuite ucuru iga ũngĩkorwo wanahĩtũkĩrĩrwo nĩ mbogi na icanjama cia kĩhenjo rĩu cemanagia nake o Jumamothi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ o kinya thaa 6. you must be given birth by a goat. ati no nginya aciarwo na mburi nĩguo atuĩke mũgĩkũyũ karĩng'a amaka. Kĩhenjo Classics, weekend ya kwĩng'aũrĩra. Asante sana. No tuthiĩte wega ũtukũ nĩ wa ũgoci, na ndĩrakĩigua ũkenanio kĩgoco kĩa Gen Z, na rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩigua rĩa igũrũ rĩrauga, na tũrĩ na Apostle Karanja no kuma kũrĩa Christ the King Worship Center, na nĩwe ũgũgĩkorwo agĩtũrehera kiugo ũtukũ ũyũ. Apostle, Yes. rĩu nĩ ngwenda ũtũmenyithie ũgĩkorwo ũgĩtũthomithia ũhoro wa kĩ kana kiugo ũgĩkorwo kĩrĩ gĩa kĩ, na rĩu nĩwe ũrĩ kĩgongona-inĩ. Asante sana Dr. Njoroge. Muthenya wa muthi kana utuko wa muthi ni ngĩenda tugayane na athikĩrĩria akwa othe a Muoroto FM kuria guothe marĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, na makĩria mũno ũmũthĩ ingĩenda twaranĩrie ũhoro wa kũgoca Ngai. Kũgoca Ngai. Tondũ Ngai atũmbire nĩgetha tũmũgocage kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Na rĩrĩa twatĩa Ngai na twamũgoca twamũthathaiya nĩ kũrĩ na maũndũ manene mũno mekĩkaga. Ngai nĩ ahonagia ngoro citũ, Ngai nĩ aingagĩrĩra maũndũ maitũ, na nĩ kũrĩ maũndũ ma magegania Ngai atwĩkagĩra, na nĩkĩo ona ũkuona Isiraeli Musa atũmanire nĩgetha marutwo kombo-inĩ, tondũ matingĩhotire kũgoca marĩ kombo-inĩ, nĩgetha marutwo kombo-inĩ mathi makagoce Ngai. Nĩkĩo Musa akinya kwĩ Firaũni amwĩrire reke andũ akwa mathiĩ makagoce Ngai. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũgayane mũno na inyuĩ athikĩrĩria akwa wega na ũrĩa umanaga na kũgoca Ngai. Na nĩ ngwenda tuone ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 6 kwanjia hau mbere nginya mũraini wa 7. Tuone nĩ atĩa Daudi ekire,
tondu Daudi ari wa kugoca Ngai kuma ro kiambiriria. Reke tuigue uhoro ucio tucoke tuthi na mbere. Asante Karibu sana. sana. Muthikiriria ne hau turathoma na riu nituguthomerwo na kiongo kio muthe ni uhoro wa kugoca Ngai kana uhoro wa guthathaiya worship, praise and worship. Yes. Tafadhali. Muthikiriria wa Muoroto FM turathoma Samueli wa 2:6 kwambiriria 1 nginya haria 7. Ningĩ Daudi agicokanĩrĩria thigari ciothe iria ciarĩ njamba thĩinĩ wa Isiraeli nacio ciarĩ 30,000. Agĩcitongoria kinya Bara kũrĩa kwarĩ thĩinĩ wa Juda makagĩre ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩa rĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Mwathani mwene hinya wothe ũrĩa ũikaraga ũtũgĩrĩtio igũrũ wa ciugo. Marĩruta nyũmba-inĩ ya Aminadabu ĩrĩa yarĩ kĩrĩma igũrũ makĩrĩigĩrĩra igũrũ wa ngari njerũ ya kugucio, nao ariũ a Aminadabu, Uza na Ahio magĩtwarithia ngari ĩyo. Ahio amĩtongoretie. Nake Daudi na Aisiraeli othe makĩina makĩrũhagia na hinya wao wothe nĩguo makumie Mwathani. Mainaga makĩhũraga inanda, ngita, taburini, jingiri na thani iria ihũrithanagio ikagamba. Na rĩrĩ, rĩrĩa makinyire ihũrĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Nakoni, ndegwa ikĩhingwo, nake Uza agĩtambũrũkia guoko akĩnyitanĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Nake Mwathani akĩrakario nĩ Uza akĩmũraga nĩ ũndũ wa kwagĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro gĩtĩo. Uza agĩgĩkuĩra o hau hakuhĩ na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Hallelujah. Turona Daudi ari na wendo munene muno wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, na tũngĩrora hau mbere nĩ kwarĩ na mũthamaki wetagwo Saũlũ, na hatirĩ handũ tũiguaga Saũlũ mahutanirie na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. No rĩrĩa Daudi atonyire thĩinĩ wa ũthamaki, nĩ tondũ ngoro ya Daudi yarĩ ũhoro wa kũthathaiya Ngai, kwenda Ngai na kũgoca Ngai. Daudi ndangĩakirĩrĩirie, akĩmenyaga ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kũrĩa rĩrĩ, endaga arĩrehe Jerusalem nĩgetha Ngai atuĩke wa kũgocwo nĩ ndungata ciake, tondũ maumĩte Egypt nĩgetha moke magoce Ngai. Na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩarĩ kana rĩarĩ gĩtũmi kĩnene mũno kĩa Ngai kũgocwo. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Daudi agĩthi kũgĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Athire na meciria make na agĩthi kũringana na ũrĩa we oĩ, tondũ ũhoro wa kũgoca Ngai warĩ thĩinĩ wake. Na nĩ kuona atĩ nĩ ahĩngĩcithanirie hanini, agĩkua ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na ngari njerũ. No mũbango wa Ngai ndwarĩ ngari njerũ ĩtuĩke ya gũkua ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩakuagwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Na nĩ harĩ kĩene thĩinĩ wa ũtungata, thĩinĩ wa kũgoca Ngai, rĩrĩa atungatĩri maratuĩka a gũtongoria ũhoro wĩgiĩ kũgoca Ngai. Nĩ tondũ mangĩaga gũtongoria ũhoro wĩgiĩ kũgoca Ngai, andũ no matuĩke a kũũra, andũ no matuĩke a gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. No ndungata ya Ngai rĩrĩa yathire na wendo mũnene, no akĩhĩngĩcithania ũhoro hanini. Na nĩ ũndũ wa kũhĩngĩcithania kũu, ithandũkũ rĩrĩa rĩarĩ rĩa gũtuĩka rĩa kũrathima, tondũ Ngai akoragwo mĩena ĩrĩ. Ngai nĩ arathimaga na Ngai nĩ arumaga. No ingĩenda athikĩrĩria akwa kũrĩa guothe mũrĩ, rĩrĩa tũrauga nĩ Ngai tũragoca, rekei twĩherie maũndũ mothe, rekei twĩherie meciria maitũ na ũgĩ witũ, tũneane ngoro citũ. Nĩ tondũ rĩrĩa twagoca Ngai na ngoro citũ, Ngai nĩ aharũrũkaga. Daudi arĩ na mũbango mwega wa kũgoca Ngai, agĩthondeka jeshi, agĩthondeka andũ, akĩharĩrĩria andũ a kũhũra inanda, a kũhũra ngita, a gwĩka maũndũ mothe. Na no mahĩtia marĩ, akĩigĩrĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro ngari njerũ handũ ha atungatĩri. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, Uza akĩũragwo rĩrĩa athire gũteithĩrĩria ithandũkũ rĩtikagwe.
no rĩrĩ thutha wa ũguo nĩ arĩtwarire kwa Obed Edom na rĩgĩikara kũu matukũ mĩeri 3 na rĩrĩa araikarire mĩeri 3 akĩigua ũhoro ũrĩa Ngai ĩkĩte kuo irathimo iria ciũkĩte tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩ na ũguũrio ithandũkũ rĩagĩrĩirwo nĩ kũigwo atĩa ithandũkũ rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩrĩa tũkũgoca Ngai rekei tũhoe Ngai atũhe ũguũrio Ngai ũyũ twagĩrĩirwo nĩ kũmũgothathaiya atĩa Ngai ũyũ twagĩrĩirwo nĩ kũmũgoca atĩa na Ngai endaga atĩa wa mbere Ngai endaga kũgocwo na ngoro theru rĩrĩa rĩothe tũgũka mbere ya Ngai nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtheria ngoro citũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩra Ngai tũtherie Mwathani theria meciria maitũ theria ngoro citũ tũgĩũka gũkũgoca tondũ tũragoca Ngai mũnene na Obed Edom agĩtuĩka wa kũrathimwo mũno na agĩkwo maũndũ manene na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndeto ĩyo ĩkĩiguithia Daudi wĩiru akiuga aca nĩ ngũgĩra rĩngĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na akĩrĩgĩra rĩu na mũtaratara na mũbango wa thĩnjĩri Ngai marĩkuwe na rĩrĩa arĩgĩrire kiugo kĩa Ngai kiugaga thutha wa makinya 6 Daudi nĩ gũthĩnja thĩnjaga agatũgĩria Ngai akaina akagoca Ngai o nginyagia kiugo kĩangĩ kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ Daudi ainire nginya nguo cikĩhoka nĩ tondũ Daudi nĩ arĩ na ndeto ĩyo ya kũgoca Ngai na kũinĩra Ngai na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ ũthamaki wa Daudi ũgĩtuĩka wa kũgacĩra rekei ndĩmwĩre athikĩrĩria akwa ongorwo mĩciĩ itũ nĩ kũgacĩra ongorwo biacara titũ nĩ cikũgacĩra ongorwo mĩtũrĩre itũ nĩ kũgacĩra no nginyagia rĩu tũke kwĩ Ngai na tũke kũrĩ we na njĩra ya kũmũgoca na ngoro citũ ciothe nĩ ndakorwo ndagwĩta Saũlũ thamaki wake ndwarũgamire na ndwagacĩrire nĩ tondũ hena handũ Saũlũ atigĩtie ha ũhoro wa ngwatanĩro yake na kũgoca Ngai nĩ hatigarĩte na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ Saũlũ akĩaga gũkinyanĩra ũthamaki-inĩ wake ũthamaki-inĩ wa Ngai no Daudi nĩ akinyanĩire na akĩgacĩra na ũngĩthoma maandĩko wega gũthamaki wa Daudi rĩrĩa atonyire na akĩoya ũthamaki ahotanire mĩena yothe athiaga mbara akahotana agathiĩ mbara ĩngĩ akahotana ona nginya Afilisti arĩa makoragwo mahana mĩigua thĩinĩ wa Isiraeli Daudi nĩ ahotete kũmahota tondũ Daudi kuma kahĩĩ kanini atũranaga na ngita akĩgocaga Ngai kũrĩa ithaka-inĩ atũraga mũndũ wa kwambararia Ngai na nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩoneire mũndũ kwa nyũmba ya Jesii mũndũ wĩ ngoro ta yakwa mũndũ ngoro yake yumĩte ngoro yakwa thutha na angĩkorwo kwĩna maũndũ megũtũma Ngai acere matukũ marĩa tũratũra marika marĩa twĩnamo toguo tuona jeshi ĩno ya Gen Z ikĩgocana ngoro ciao ciothe angĩkorwo kwĩna maũndũ tũkwenda kuona Ngai agĩka no tũtonyire rĩu hau hakũgoca Ngai na ngoro citũ ciothe na ngoro citherete na ũndũ ũcio nĩ ũgũtuĩka wa kũgocithia Ngai na nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩ ngoma tũraga arũaga na andũ arĩa magocaga Ngai na ũhoro wa ma mbara ĩno ĩtũraga kuma kĩambĩrĩria ona rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Abel okĩrire agoce Ngai na arute magongona ma kũgocithia Ngai no kũragwo oragirwo nĩkĩ nĩ tondũ Ngai ngoma nĩ ithũire andũ arĩa magocaga Ngai na wahota gũkorwo wĩ hau wĩ mũhinyĩrĩrie no kumbe thĩinĩ waku nĩ mbara ũrarũithio nĩ tondũ wa kĩ tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na rũgoco na ngoma nĩ arageria kũhingĩrĩria rũgoco rũrũ wahota gũkorwo nyũmba yaku ĩtũraga mbara na mbara ĩno yũkaga nĩ ũndũ wa kĩ yũkaga tondũ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ kũgoca Ngai no rĩrĩ Saitani nĩ arũaga mũno no horo ũcio wa kũgoca Ngai ndĩrakorire mũthuri ũmwe mũrata wakwa ndĩramwĩra atĩrĩrĩ we thĩinĩ waku nĩ kũrĩ na roho wa ũnabii no roho ũyũ wa ũnabii ũnyitĩtwo nĩ njohi roho ũyũ wa ũnabii ũnyitĩtwo nĩ maũndũ mangĩ wona watukania roho ũyũ rĩ ũgatũma roho ũrĩa waku wa ũnabii ũtuĩke wa gũthũkia na nĩma warora ũgakora atĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mathũkĩte nĩ tondũ wa kĩ tondũ mũndũ ndarĩ aretaũkwo
no thĩinĩ wake kwĩna roho wa Ngai wa kũgoca na kwambararia Ngai. Ũguo rĩ, kwĩna mũndũ ũngĩkorwo aragerera maũndũ no nĩ tondũ ndarĩ arataũkwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Angĩtaũkwo no atuĩke wa gũkinyanĩra. Ta rĩu ũngĩrora mũtumia wa Daudi, hĩndĩ ĩyo ainire nguo cikĩohoka, mũtumia anyararire Daudi na ngoro yake, ndamwĩrire na kanua, ndamwĩrire wĩ mũndũ mũkĩgu mũno na kanua, augire na ngoro, na Ngai akĩigua, tondũ Ngai nĩ athikagĩrĩria na athikagĩrĩria nginya ngoro citũ. No wage kuuga ũndũ ona ũmwe, no Ngai nĩ aiguaga na nĩ athikagĩrĩria. Na rĩrĩa amũiguire, amwĩrire nawe ndaiga kĩrumi igũrũ rĩaku atĩ ũgakua ũtarĩ mwana. Na gũtirĩ ũgwati ũkoragwo wĩ mũnene na mũtumia gũtũũra etereire mwana nage, nĩ ũkoragwo ũrĩ ũgwati mũnene. Na ndahoya atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa, Ngai arokwarahũra ũhote kũgoca Ngai. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere Dr. Njoroge, nĩ ũndũ wa ngoma kũmenya atĩ rũgoco rũrĩa rumaga kũrĩ andũ a Ngai nĩ rwĩkaga maũndũ manene. Jeroboam akĩarahũrwo ũthamaki-inĩ wa Isiraeli, akĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, to nginyagia mũthi mũkagoce Jerusalemu. Jerusalemu nĩkuo kwarĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩatũgĩrĩtio na kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre kĩa andũ mambatage. Ona ũngĩthoma thaburi nyingĩ, nyĩmbo iria ciainagwo nĩ cia andũ makĩambata magĩthiĩ kĩrĩma. Ona rwĩmbo rũrĩa rũrainwo atĩ mĩtego nĩ mĩtegũku, no kwambata mambataga magĩthiĩ kĩrĩma. Ona rwĩmbo rũrĩa rũinagwo ũhoro wa maguta marĩa maitanĩrĩirio, Harũni agĩitĩrĩrio maguta magĩikũrũka nderu-inĩ ciake nginya nguo-inĩ, no rwĩmbo rwa kwambata kĩrĩma magĩthiĩ kũgoca Ngai. No Jeroboam akĩmenya atĩrĩrĩ, andũ aya matũũra mathiaga Jerusalemu rĩ, nĩ mekweheria royalty, nĩ mekweheria wĩhokeku wao kũrĩ niĩ. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, akĩmaigĩra ota, akĩmaigĩra gĩcaũ gĩa kũgocwo Dani. Agĩcoka akĩambararia gĩcaũ kĩngĩ gĩa kũgocwo Bethieli. Akĩtuĩka wa kũmera atĩrĩ, to nginyagia mũthiĩ Jerusalem. No ũririkane atĩrĩrĩ, andũ a Ngai mathondekeirwo handũ atĩ mambata thĩinĩ wa kĩrĩma kĩu makĩgocaga Ngai, Ngai akaharũrũka, maũndũ manene magekĩka. Noguo nĩguo twĩtĩtwo twĩke. Tũtiĩtĩtwo tũgocere Ngai kũrĩa mĩkuru-inĩ, twĩtĩtwo tũingĩre roho-inĩ twambate irĩma, tũgocere Ngai kũrĩa irĩma-inĩ. No rĩrĩ, ngoma nĩ agĩte na wara mũingĩ mũno. Agakwĩra atĩrĩrĩ, to nginya wambate kĩrĩma. Agakwĩra atĩrĩrĩ, to nginya ũtuĩke mũthingu. Agakwĩra atĩrĩrĩ, to nginya wĩtigĩre Ngai. Agakwĩra atĩrĩrĩ, no ũgoce Ngai o ũrĩa ũrĩ. No reke ndĩmwĩre, ongorwo nĩ tũkuona Ngai, ongorwo Ngai witũ nĩ egũcera na njĩra ya magegania mũno, no nginyagia twĩneane twambate irĩma nĩgetha tũgoce Ngai. Na tũgoce Ngai na ũhoro wa ma, na tũgoce Ngai na ngoro citũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jeroboam aona aheria andũ thĩinĩ wa gũthiaga Jerusalem kũgoca Ngai. Ũngĩthoma maandĩko marauga atĩrĩrĩ, narĩo Isiraeli rĩgĩtonya thĩinĩ wa mehia marĩa manene. Atĩ gũtirĩ mehia mangĩ marĩ manene ta mehia marĩa mekirwo hĩndĩ ya Jeroboam. Jeroboam atongoririe andũ magĩtonya mehia-inĩ, makĩanjia kũruta ciana ciao magacicinaga igongona-inĩ cia ngoma, nĩ tondũ nĩ maheririo njĩra-inĩ ya kũgoca Ngai. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tweneana na tweyamũrĩra Ngai nĩgetha tũmũgoce, Ngai aharũrũkaga na njĩra ya magegania mũno. Ona mũndũ ũgwĩtwo Elisha, he hĩndĩ arakarĩte mũno na ndangĩaiguire Ngai, etire mũirĩtu oke agoce Ngai. Na rĩrĩa agocaga Ngai, matu makĩhingũka, igũrũ rĩkĩhingũka, akĩigua Ngai arenda atĩa. Rĩrĩa tũkũgoca Ngai nĩ atwaragĩria. Rĩrĩa twĩkwĩneana kũrĩ Ngai tũmũthathaiye, Ngai nĩ atuonekanagĩra. Na kwaya gũkorwo kwĩna maũndũ mũthikĩrĩria wakwa aragerera, no ndenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ta nĩeyamũre, ta nĩeige kando, ta nĩneane, auge rĩu niĩ
Ndigũcoka kũnuguna, ndigũcoka kũnegena, ndigũcoka kũrumana, ndigũcoka gũcambania. Niĩ ũrĩa ngwĩka rĩu niĩ ndĩ niĩ ngwambia kũgoca Ngai. Ndakwĩra mawanjia kũgoca Ngai, Ngai nĩegũka. Thaburi 22 mũraini wa 3 ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai aikaraga gatagatĩ-inĩ ka rũgoco rwa andũ ake. Ũguo rĩrĩa twagoca Ngai, Ngai okaga na gĩtĩ gĩake agaikara hau gatagatĩ. Toguo tũkũgocaga gũkũ, gũkũ aikarĩte thĩ gũkũ, tũgĩthiĩ na mbere kũmũgoca. Na Ngai ndangĩikara thĩ gwaku gũtigwo ũrĩa kũrarĩ. Bana atakĩhana mũndũ. Angĩkorwo maandĩko marauga Jesu kũrĩa guothe athire ekaga wega. Ngai ndangĩũka na gĩtĩ aikare na gĩtĩ thĩ auge gũkũ nĩ ndakaribishwo na rũgoco arabu mũtũrĩre tuĩke wa kawaida. Kĩrĩa gĩtũmaga ngoma ciĩgoce na mbara cinenehe nĩ tondũ nĩ twaremirwo nĩ kũgocaga Ngai. Tũtũraga na inegene, tũtũraga na kũnuguna, tũtũraga na gwĩcokia, tũtũraga na kwaga kuona Ngai. Ngai acererwo hanini ndũraga hoyaga, Ngai ndarĩoka, manegene, bara, kwenda gwĩtongoria, kwenda kwĩĩkĩra maũndũ. No mũthikĩrĩria wakwa ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, reke tũneane ngoro citũ na njĩra ya kũgoca Ngai, na Ngai nĩekuonekana na njĩra ya magegania mũno. Mũthikĩrĩria twĩ hamwe na nĩ tũrathiĩ hamwe na no tũgũthiĩ na mbere kũigua kiugo gĩkĩ. Amen. Hallelujah. Asante sana muthikiriria gukuri kwa Muoroto FM na atagwo Apostle Karanja no kuma kure Christ the King Worship Center niwe uri kigongona-inĩ na niwe guturehagira kiugo thiini wa utuku wa goci kiu ni gicibao kia mbere no gukorwo gicoka niguo turehere kiugo na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũrathima na tondũ tũrari ũhoro wa kũgoca na gũthathaiya tũkwamba tũgoce na tucoke twacokereria rita riu ringi tukurikireria na guthathaiya acoke nake Apostle agikorwo agituhoera na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ agũtũrathima. Koguo Apostle no tugucoka ringi niguo uturehere session niwe nge ya kiugo na nĩ ndĩretĩkia Ngai no agũthiĩ na mbere agiturathimaga gukuri kwa Muoroto FM utuko nĩ wa goci. Niĩ njĩtagwo Njamba Goci Dr. Njoroge, ngakena mũno nĩ kũmenya atĩ tũrĩ hamwe rĩu ngĩtĩkĩra ndĩrenda tũingĩre kũrĩa gwa Chagua Kikapu na kũrĩa gwa Chagua Kikapu ũyũ nĩ mweke mwega waku wa gũthiĩ na mbere na kũmatha na ũramatha nginyagia ciringi 300. Ũrabatara kũhihinya *274# cagũra 2 box imwe gatagatĩ ka box 1 box 2 box 3 box 4 box 5 na box namba 6 ucoke wikira pini yaku gwikira pini niguo kwigurira tigiti wa ciringi 50. Wona weka ũguo ugieterere uikorwo uri muhotani gucia giti Muoroto FM Kirathimo gĩtaraithĩka ta kĩrĩa Ngai arathimire Hana. Muoroto FM mũgambo wa ma. Atmosphere itherũkĩte gũtherũka, electrify Muoroto iharo-inĩ nĩ gũtharia njata, njamba imenyekane na gĩthũkũ, munyi nĩ ihihie, ndegwa ihurie, ndũrũme itihe, ũgatha mĩkiha, kũrenga njoya. Final mũndũ ekĩraga everything. It is do or die. Tũtikĩregete. Kũndũ kũngĩ ũrathi. I think that's why they led 3-0. Then they lost. Tondũ ngwĩciria mathiĩ half time kandiũ nĩkĩ makĩranire. No, those boys are jokers. Mwena wa hiki. Itumĩro rĩa kagi, kudi, mahenya, karate, volleyball, nũndano, mĩthako itũ yothe. Muoroto iharo-inĩ na Kaka Davis Kariuki na Macharia wa Maina o Jumamothi thaa 10 hwaĩ-inĩ o kinya 2. Let's get sporty. Amazing. Asante sana. Utuko na wogoshi gukuri kwa Muoroto FM
Renda tucokererie na Overcomers Band thutha wa kukuingira kuria gwachagua kikapu uthie na mbere na kumatha na uramatha nginyagia ciringi 300 orabatara tu kuhinya star 274 hash cagura box imwe gatagati ka 1 na 6 ucoke utume iria wacagura angĩkorwo wacagura namba ĩmwe tũma namba 2 tũma ucoke wikire pin yaku ya M-Pesa gwikira pin nĩ kwĩgũrĩra tigiti na tigiti ũmwe nĩ ciringi 50 ciringi 50 igakũnengereria mweke mwega wa gũthiĩ na mbere na kũmatha. Overcomers Band inyuĩ ndĩrenda kũnengereria rĩu George wake na ndĩrenda ũhutie hau jigue kana tũrĩ hamwe nĩguo maũndũ mothe magĩkorwo marĩ mega. Ona wahutia hau waigua ndahutia haha nawe ũhutie hau. Rwĩmbo tu na kiugo gĩa gũtwĩkĩra hinya thĩinĩ wa ũtũũro wa mũciĩ na Dr. Njoroge. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ, njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ, no wĩna riri mũingĩ ndaretwo moma mecũthĩrĩirie oi njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ, no wĩna riri mũingĩ ndaretwo moma mecũthĩrĩirie mathĩna tani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho oyaga ndĩ thĩinĩ wa roho oyaga ndĩ thĩinĩ wa roho nĩwe mũtongoria ruka njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ oye Jesu arora tũmuonekenire nĩ thĩinĩ wa roho akĩraire nĩ ndacokia ngatho kũguũrĩria na njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho oyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ndĩ thĩinĩ wa roho oye nĩwe mũtongoria wa ma cheza Jehova mwathani kumũkĩambĩrĩria ũrĩwatiranĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ kumwona ũgocirwo gũcokerera oi Jehova mwathani kumũkĩambĩrĩria ũrĩwatiranĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ baba ũgocirwo gũcokerera erukia Yesu jameni emanyita mwathani na makemũraga mũthenya wetatũ nĩwe mũriũkirie atĩ makũrĩa kuona ũhotani mũingĩ kuona ũgocirwo gũcokerera manyita mwathani na makemũraga mũthenya wetatũ nĩwe mũriũkirie makũrĩa kuona ũhotani mũingĩ kuona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumwona ũgocirwo gũcokerera oye rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtagwo mwana ũgocirwo gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matiotagwo mwana ũgocirwo gũcokerera etũine kumana ũgocirwo gũcokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kuona ũgocirwo gũcokerera uinuliwe Bwana wa mabwana uinuliwe ametenda mema uinuliwe Bwana wa mabwana uinuliwe ametenda mema uinuliwe Bwana wa mabwana
roho ndimwendete. Hey. Ngai uyu wanyumbire ndimwendete. Oh yeah. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Ngai uyu wanyumbire ndimwendete. Ngai uyu wanyumbire ndimwendete. Ngai uyu wanyumbire ndimwendete. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Ngai uyu honanagia ndimwendete. Ngai uyu honanagia ndimwendete. Ngai uyu honanagia ndimwendete. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Ruka. Nekionie kumuinera nikumwenda. Nekionie kumuinera nikumwenda. Nekionie kumuinera nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Nekio kumugereria nikumwenda. Nekio kumugereria nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Nekio kumurogera nikumwenda. Nekio kumurogera nikumwenda. Nekio kumurogera nikumwenda. Ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ikamwenda. Hallelujah. Woi. Israeli barika more ukawairia. Baby. Ay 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 ay. Luwe luwe luwe. Luwe Yesu luwe. Luwe luwe luwe. Luwe Yesu luwe. Winner winner winner. Winner winner winner. Shangwe vigelegele. Israeli barika more ukawairia. Oh yeah. Israeli marika more ukawairia. Neira maya mamwathani. Kadono cia ire sema imenda thuthae. Nayo ni ndebe manine na mae. Nderwe pororo koina muthenya omothe. Ibere yaku mumbi wa thina wa iguru. Niunjikite maundu maingi na mega. Ona manene itangihota gutariria. Oi. Utuko ni wa goci. Thĩinĩ wa Muoroto FM. Marika more ukawairia. Thĩinĩ wa Nĩkwarĩ na mũtumia. Na rĩĩtwa rĩake nĩwetagwo Miriamu. Nĩwe woire nda makĩinĩra Ngai. Tũine nĩ rwĩmbo rũkũina mũthenya omothe. Mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega. Ona manene itangĩhota gũtarĩria. Yamaire mana mana tabura. Marena matikiga muthitho. Yake mahonia tondu ni mwihokeku. Ni rwĩmbo rũkũina mũthenya wothe. Mbere yaku mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega. Ona manene itangĩhota gũtarĩria. Vigelegele kwa Bwana Yesu jamani. Woi. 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 Ngai witũ. Ngai witũ. Ngai witũ. Kama ndangĩrumĩka. Mũndũ marathime ndangĩrumĩka.
Mundu murathime. Niguo Ngai Murathime na ndakerumika.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Nakugosha idarere murema ende matana noga. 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 Otigane togereke togeria togeta nabia na oida. Otigane togereke togeria togeta nabia na oida. Onde okena ne okena. Idarere murema ende matana. Ende okena ne okena. Ugereria Unene wa Mayahudi. Keria soke maota no viguno ne wama campaign no tuina ni tuina dere yakuna Yesu victoria otaneta tuenda makona igoro magoro tokinereirie touja indiri tutare na buaya Gaivito kufogo dana kire Meo ya kaidi omaga Gai Matigire matogika negwando uka makeri oniro de toalebeo Deriva tonugerera toge kuno kai Namatire mete kiate tuebeo Beo ya kaide umaga Beo ya kaide honaga Beo ya kaide sinagonea Beo ya kaide tona giono kai Woi Kai Musheri no aliganero ne mwana wake No kaida keliganero newe Mundo momene kwa kamwe edera Beo ya kaka mimenyerera Beo ya kaide umaga
ndĩcinagwo nĩ heho heho ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka no kũgagoka gũkũhoya ũteithio acio magũthinĩkanirie nĩ thĩna no makoria wonekaga kũ heho ya Ngai ndĩũmaga heho ya Ngai ndĩhoaga heho ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho heho ya Ngai ĩtũũragio no Ngai heho ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Kayoyo, kayoyo. Ay. Kayoyo. Kayoyo. Tulite ale inya wako. Kayoyo. Mabalira moyo wako. Leka gotora de mwinagera. Leka gotora niye gosaga. Kayoyo. Kayoyo ni mwega. Nimeona ngende murwaru. Kayoyo. Kayoyo. Niwe wadhalira moyo wako. Kayoyo. Nikagotora ndimugosaga. Kayoyo. Nabogokire ndibendiga. Kayoyo. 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 Nimewahonokirie moyo wako. Nimewahonirie moyo wako. Nimewadalira gĩkuũ-inĩ. Tahutia rĩngĩ tagucio guora. Shama wa Rwĩmbo ti kũngĩ nĩ 98.1. Right. Aya, onawe wa base shainithia kidogo niguo tuigue kiugo. Hutia tu uguo kuhutia. Ndirakimenya kana ritwa riri no rihuthike haha no iguo rio kururia. Asante sana. Nĩ ngatho gũkũrĩ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wogoci yona thaa 5:30 yatigaria ndagĩka 7 na ihinda rĩega mũno we wĩ Kenya na we wĩ kũraya na Kenya
ni njitagwo Jamba Yogoshi Dr. Njoroge utuko ni wogoshi gukore kwa Muoroto FM na tuli na Overcomers Band ni tukumanegereria ndagika ingi nini ni undu wa ihinda ria guthathaiya no kwa ihinda riri ndwenda tucoke kigongona-ini niguo tureherwo kiugo na tuli na Apostle Karanja no kuma kuria Christ the King Worship Center ni uragiturehera kiugo no bredaya gwenda witikire twambe turuge ithaa ithano itigaritie ndagika mugwanja na nuthu ikorwo kihanda ina nuthu ukore kwa Muoroto FM. Mathaa ukimenyithio ni muingi wa Nyeri County guku maugaga ndiambaga na igwa ni maratunyitira wega kugerera 94.6 FM 94.6 FM Muoroto FM Gatero Nyahururu Kinaba Rumuruti Jorua Malmanet Vofiri Lamuria Karafa Narumoro Mutaga Maralal Shereta Kinaba Nyanyuki na Laikipia County yove uratuamukira kwitukira ithimini cia 107.8 FM 107.8 FM Mugambo wa manemo kinyuwe Iliwe Muoroto FM tukite na mururumo munene ma Muoroto FM 107.8 FM Laikipia County Wotirio Dojo Amazing MC Peter Wagashosho de Dakono kajira twikuo tena sana wa Boy Moirore uri kuria Kairi Gatondo Northern Dakona mundu etagwo wa Boy Moirore uri gehau Goge wa Gatondo ona wende Dakona wa kiuga aya ni mwaki one aya ni ona magikio mwaki ni uria Shadrach Meshach na Abednego maikirio no kuhora ni gatho gukuri kwa Muoroto FM no tuthiete wega ndrenda witikire waigire kure kwa Omoka na Ushindi Box urafatara tu kuhinya star 416 hash ucoke ucagure box imwe wacagura box Akirima-ini kuri uteithio witumaga Chaura gicokirere niranogia tukahoya tugathathaiya na tukagayana kiugo kia muoyo angikorwo kuona hinya wa Ngai ni kuona irathimo cia Ngai kou ni kuga ati muthenya uri wothe we ni uguikara ugicamanagia na wega na utugi wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Irima-ini ukaihurirwo cia kiroho ni Dr. Njoroge uyu niguo kanitha waku ukagia na hinya mweru rucini ukahota gutorania moritu mathe Dr. Njoroge o Sunday rucini guku kwa Muoroto FM. Nĩ ngatho nĩ ndona Reverend Nathan Maina uri mitambo-ini asante sana mundu witagwo Smart Kagwe uri kuria Kitengera thengio muno Nancy Nanzi uri kuria Kasarani thengio muno na mwisho uri gutambura ithaa riri etagwo Reverend Ananias Maina uri kuria Naikuru Nakuru City kuria mwena wa Bahati nĩ ngatho cia mwanya muno kanjira ni urarathimwo muno uri mwena ucio ningira kure kwa Omoka na Ushindi Box cagura box imwe wona wetekera kwamba kuhinya star 416 hash ucoke ucagure box imwe gatagati ka imwe na mugwanja ona we kogwo ni box ira wacagura utume ucoke watuma ucagure Muoroto FM utume
we niwe mwihoko wakwa na tuire tana waerikana kuoya na iromo nigugutharia ngoro yakwa nirakena ngoro yakwa ĩratuma thĩinĩ wa 98.1 Mugambo wa Awesome, asante sana. Utukone wogoshi gukore kwa Muoroto FM no kiririkanete no uragitwamukira na njira imwe kwa imwe uri kuria mwena wa Facebook haria page ya Muoroto FM wakinya mwena ucio ukiririkane ko like gutiga comment ya kuona gushare utigirire ati kigoco giki ni waikeria andu aria othe uwe no waikeria mamwanyu baba wanyu cousins ciaku sister ciaku no gikorwo we uhana mundu ta producer ugetigirire at least ona arata kwaria me murimo kigoco giki nikiamakinyira Apostle karibu sana. Asante sana. Nigwenda ugeithie muthikiririo ro ringi Yes. na toshoke kiugo-ini tuthi na mbere na kwiruta uhoro wa worship. Nego. Oh yes. Muthikiriria wakwa ndakugeithia ro ringi. Otoria ngugite hau mbere maritwa makwa ni Demetrius Karanja na ndungataga na kanitha wa Christ the King Worship Center itora ria Renana High School. Itora riu ungiuria Karanja mutungatiri ukurehwo nginya kuria turi. Yes. Thank you so much. Asante sana. Na karibuni sana. Yes. Ndenda gukunegereria mweke ucio niguo tuthi na mbere na kuigua kiugo. Niguo. Tafadhali. Asante sana. Nitukuiguite haria mbere ati Musa agitumwo ni Ngai akiere Firauni rekei ciana ciakwa cithie cikangose. Na ni undu wa undu ucio ri kigoco ni kia goro na ni kia bata muno na ni gitumaga Ngai atuike wa kuonekana na njira ya mwanya muno. Na tuona atiriri Daudi nake ari wa kugoca kuma ge kahi kanini na ni undu woguo ngoro yake yaumite ngoro ya Ngai thutha ndungituika muthathai Ngai na mugoci Ngai mwage gutwarana na Ngai. Ngai ni akenagio ni aria mamugocaga na makiria ma muno aria mamugocaga no horo wa ma thiini wa ngoro ciao. Na ni undu wa undu ucio ri ngwenda kuga atiriri muthikiriria wakwa thutha wa Miriamu oire ndarama thutha wa rui kwamuka na magikira mwena uria ungi na thu ciao cikihorokio mai-ini ma iria itune. No ngwenda gukwira atiri muthikiriria wakwa ona mbere ya mai matari maramuka ri njira itari rathondekwo ri kiama gitari kiraringika ri kotangio ya ndarama ugoce Ngai wone uria Ngai egwika. Ndira gukwira muthikiriria wakwa ungituika mugoci Ngai gatagati-ini ka mathina gatagati-ini ka mauru mothe Ngai ni ahiuhagia ciama tondu etagwo wa ciama etagwo Ngai muringi ciama na ni tondu etagwo Ngai muringi ciama twagirwo ni kumuheaga kanya na mweke riria turamwambararia na turamugoca. Nigwenda tuthomerwo kiugo o ringi ithaa riri thiini wa maundu ma matuko ma tene 20 kamuraini ka 17 nginya 21 tuigwe uria Ngai arauga. Karibu muthikiriria wa Muoroto turathoma maundu ma matuko ma tene 20 17 nginya haria 21. Ningi atiriri inyue ajuda na andu a Jerusalemu mutikagie na bata wa kurwa bara iyo no guikara oro uguo mwenunete muone uria Jehova ekumuhonokia. Tigai gwetikia ona kana mumake rucio rokai guthie kurwa nao nigukorwo Jehova hamwe na inyue. Nake Jehoshafatu akiinamia mutwe agiturumithia uthio thi nao a Juda ona andu aria maturaga Jerusalemu makigwithia thi mbere ya Jehova makimuhoya mainamireire. Nao Arawi o aria asiana cia Akohathu
ona ciana cia Akora makirugama niguo magoce Jehova Ngai wa Isiraeli maniriire na mugambo munene muno nao makirora makiroka gukira rucine tene makiumagara magithie werũ-inĩ wa Tekoa na rĩrĩ hindi iria magwatire guthie na mbere Jehoshafatu akirugama akiuga atiri tathikiriria inyue Juda ona inyue andu aria maturaga Jerusalemu itikiai Jehova Ngai wanyu na nimugutura mwihandite ningi itikiai anabii ake na nimugutura mugaceire na riri arikia gutarana na anduri agicoka agithura andu amwe kuinira Jehova nyimbo na mugatha magemetie na ugemu uria wa utheri niguo matongorie athigari a ita makiugaga atiri gathai Jehova ni undu tha ciake ituraga tene na tene. Cio nicio ciugo cia mwathani arogocwo. Kiugo Juda kiminite praise. Kiugo Juda gikoragwo gikimina kugoca na ugithoma mandiko handu hangi thiini wa Judges mandiko marori atiriri tondu Judges gutiare na thamaki ni andu marugamaga magatuika agutawara kwa ihinda riganona makarwirira ciana cia Israeli no ndeto itari rakinya ri thutha wa Joshua guthiire moririe atiriri ciana cia Israeli no uguthie mbere itu no be magicokia makiuga atiriri Juda no gututongoria ndira gukwira atiriri Juda ni kuga praise uguo ni kuga atiriri no uguthie bara-ini ino reke kigoco gigutongorie gutira makania bara ihana atia gutira makania murimu ucio uikarite atia no tongorio ni rugoco ni tondu wa tongorio ni kugoca na kwambararia Ngai ni aharurukaga na agoka na njira ya magegania muno ahari andu aya Jehoshaphat ri ndi mwana thiini wa ciana cia Daudi uguo ni matapite kindu kuma kuri guka wao Daudi ni kuri kindu manyuite tondu mundu aciarithagia kiriari ungikorwo wi mugoci Ngai twana twaku no tukagoca wakorwo wi muici no tukuiya no wakorwo wi mugoci Ngai mana tukagoca Ngai na ni undu wondu ucio ri Daudi ari mugoci Ngai Jehoshaphat ari mugoci Ngai ni tondu ni kindu maranywa kuma kuri foundation yao mwathani arogocwo na gukigia na thina jeshi igiukirira Israeli magithiururukirio miena yothe na riria mathiururukirio miena yothe ri kiugo kia Ngai kirauga atiriri makirwo rita riri mutiguthie na hiyo cia njora reke ndimwire athikiriria kwa ti bara ciothe cirwagwo na ngundi mwathani arogocwo ti bara ciothe cioyagirwo ruhiu ti bara ciothe cicokanagirio asa bara ni kuri bara cia Ngai na wona wataukwo no bara ni ya Ngai ndukamirwe na hinya wa mwiri we oya rugoco goce Ngai ni ukuona Ngai agikurwirira ungirora wone ati Juda kana ruriri ruru rwa Israeli uthome uri thiini wa ibuku ria Isaia 41 wigue uria Jakubu erirwo we wikagunyo kanini no uri ugakuhutia ni ngatwarana nake ni tondu waki tondu ruriri ruru rwathuritwo ni Ngai ati wana waruhutia ni kiuma kiaritho ria Ngai urahutia ungituika mugoci Ngai thu ciaku cituikaga thu cia Ngai mathina maku matuikaga ma Ngai bara ciaku cioyagwo ni Ngai na nikio urona Juda tondu ari rugoco na rathimitwo kuma haria kiambiriria ni ukuona agiciarwo ni Rea ari mutumia uria wari muthure na wari mumene muno
na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio gũtira makania waciarirwo nĩ mũtumia ũrĩa mũmene thĩinĩ wa itũũra rĩothe kana waciarirwo nĩ mũtumia wahanaga atĩa, no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, toya rũgoco ũgoce Ngai, wone ũrĩa Ngai ekũharũrũka kwanyu. Kũu kuorotagwo na kararĩ, wone Ngai agĩũka kuo. Kũu kuoragĩũka gwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma kuo-rĩ, wone Ngai agĩũka kuo. Kuume kĩndũ kĩega, nĩ tondũ rĩrĩa tũragoca Ngai, mbara citũ cituĩkaga cia Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Juda merirwo atĩrĩrĩ, Juda thikĩrĩria ũrĩa Ngai arauga, mbara ĩno ti yanyu, mbara ĩno nĩ ya Ngai. Mũtigũthiĩ na hiũ cia njora, mũtigũthiĩ na mĩguĩ na matimo, no mũkuoya ndarama mũgoce Ngai. Na rĩrĩa moire ndarama makĩgoca Ngai, jeshi nĩ okĩte, na hĩndĩ ĩyo-rĩ gwathiaga atĩrĩrĩ, jeshi yokaga ĩkuĩte ũtonga wothe, matiatigaga thahabu mũciĩ, mokaga makuĩte indo ciao ciothe. Rĩu mokĩte thĩinĩ wa varĩ ĩyo, makuĩte thahabu, magakua indo ciothe, magakua kila kitu, magoka nacio mbara. Tondũ kwarĩ atĩrĩrĩ, arĩa mahotwo-rĩ makoya indo cia arĩa mahota, arĩa mahotana makoya indo cia arĩa mahotwo. Ũguo nĩguo gwathiaga. Ona mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, akĩrĩ ũguo kũrathiĩ, twathiĩ mbara-inĩ ya Ngai-rĩ, wona twahotana-rĩ, tũtahaga gũtaha. Ũgakora atĩrĩrĩ, Ngai anjia gũkũrathima ta ũyũ ũraracĩrio. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Ngai no akũrathime nginya wanjie ũgekunya ũguo ũkarigwo nĩ niĩ hihi. Mwathani arogocwo. Yanga nĩwe, agatiwe, anga ũyũ nĩwe, ũyũ nĩ mũrũ wa ng'ania. Ta rĩu niĩ nĩ njũragio hena mwana ndagomanire nacio, cikĩnjũria atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũrũ, matiaiguire makĩũriania ciũria icio, no maugire atĩrĩ, haya, ũyũ nĩ mũrũ wa gĩthĩrũ, ũyũ nĩ mũrũ wa gĩthĩrũ, ũyũ. Tondũ matiĩtĩkagia ũrĩa monaga. Nĩ tondũ Ngai nĩ okaga na nĩ ekaga maũndũ manene na mamagegania. Ndoka gũkwĩra atĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa, atĩ twatongorio nĩ kĩgoco no tũkũhotana. Twatongorio nĩ kĩgoco gũtirĩ mbara ĩkarũgama ĩtũhote. Ona anake aya maragoca, reke ndĩmũmĩrĩrie na ndĩmwĩre nama mũtingĩgoca Ngai ũguo mũragoca, mũtũrĩre wanyu ũkariganĩra. Mũtikariganĩra. Ngai no aramũririkana, no aramwĩciria wega, na nĩ ekũmwĩka maũndũ marĩa mũtangĩkwo nĩ mũndũ. Harĩa baba wanyu atangĩamũtwarire, Ngai nama nĩ ekũmũtwara. Mĩrango baba wanyu atangĩahingũrire, Ngai nĩ ekũmũhingũrĩra. Niĩ nĩ nyonete Ngai akĩhingũra, nĩ nyonete Ngai agĩka maũndũ baba atangĩekire gwitũ mũciĩ, Ngai akanjĩkĩra. Nĩ tondũ ndũngĩgoca Ngai ũkariganĩra. Rĩu rĩrĩa mathire makĩina makĩgoca Ngai, thũ ciao cianjirie gũthecangana, makĩũragana nginya makĩninana. O wĩra wao warĩ gũthiĩ kuoya thahabu na gũtaha na kuoya kila kitu, na makĩinũka marĩ na rũgoco rũnene mũno. Ndoka kwĩra mũthikĩrĩria ũrĩa ũrathikĩrĩria atĩ kũgoca Ngai nĩ gũtũmaga Ngai oke, na Ngai nĩ egũka ona ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ na akũrũĩrĩre. Na ndeto ĩyo ũraigua ĩgũtindĩkĩte, cira ũcio ũraigua ũgũtindĩkĩte, ndaigua ũhoro wa cira. Niĩ ndiĩ no wĩna cira, no nĩ ndaigua ũhoro ũcio na kiugo kĩa ũnabii atĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ na cira na nĩ matindĩkĩte mũno. Wona wagoca Ngai, ũtugĩrie Ngai na ũtũũre ũmũrutagĩra magongona ma kũmwambararia, cira ũcio Ngai nĩ ekũũnina na egũkũhotanĩra. Nginya andũ makoragia atĩrĩrĩ, karĩ atĩa gwathire, tondũ Ngai nĩ aingĩrĩire, nĩ ekũingĩrĩra cira ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndaigua kũhoera andũ, ndaigua roho wa kũhoya Bwana Njoroge, nĩ tondũ kwĩna andũ marathikĩrĩria na Ngai nĩ ekũmekĩra maũndũ manene. Ndũngĩte toro waku ũkĩgoca Ngai ũriganĩrwo nĩ Ngai, Ngai akũriganĩre. No ũgũthiĩ mbere itũ nĩ Juda, no ũgũthiĩ mbere itũ nĩ rũgoco. Rũgoco nĩruo rũgũtũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩngwenda kũhoera mũthikĩrĩria wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ,
wewe hatikaine ona Israeli riari hatikaine we uraigwa we mutindike ona Israeli riari itindike no riria riagocire Ngai akiharũrũka nĩ ngwenda gũkũhoera na ngwĩre ndũkae kũrwo nĩ hinya thiĩ na mbere kwambararia Ngai thiĩ na mbere gũtĩĩa Ngai thiĩ na mbere gũthathaiya Ngai na Ngai nĩ egũka na njĩra ya magegania. Rekei tũhoe. Jehova Ngai mwene hinya wothe tuoka mbere yaku Mwathani Ngai no atũririkania mũthenya wa ũmũthĩ no tukũyũ Ngai atĩ Mwathani rĩrĩa twakũgoca nĩ ũharũrũkaga na njĩra ya magegania. Na rĩu Mwathani Ngai wa matu-inĩ ndungata ciaku cigĩkũgoca Mwathani monekere. Twaigua atĩrĩrĩ Ngai kiugo gĩaku kiuga Juda nĩ kũgoca na rĩrĩa Juda thiĩ mbere itũ tũgĩaga tu na ũhotani. Rĩu Mwathani nĩ ndeti ũhotani wa mũtumia ũyũ ũgwetereire mũno wa mwanake ũyũ na mũirĩtu ũgwetereire mũno wa mũthuri ũyũ ũroria atĩrĩrĩ Ngai ũkanyonekera rĩ. Mwathani ndakũhoya harũrũka rĩu na njĩra ya magegania hutia mũtumia ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ ũyũ mũrwaru Mwathani mwarahũre nĩgetha akũgoce tondũ Daudi augire atĩrĩrĩ arĩa maikũrũkaga okiri-inĩ matikũgocaga. Rĩu Mwathani ndahoya atĩrĩrĩ ũyũ ndegũkua ũyũ nĩ ekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ cira nĩ ũgũthira ũyũ cira ũtũrĩtie mũciĩ ũyũ na thĩna Ngai ndahoya cira ũyũ ũkinye mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Mwathani wona weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku na rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩa mbarare o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya Ngai na tũkĩhoyagĩra Muoroto TV na Muoroto Radio atĩ Ngai witũ nĩ ũgũka na njĩra ya magegania nĩ ũkũrathima Muoroto Mwathani nĩ ũkũmĩoya na igũrũ Jehova Ngai nĩ ũkũmĩiga harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ Mwathani ũrathime othe arĩa Jehova marutaga wĩra gũkũ na Ngai ũheane favor igũrũ rĩa Muoroto nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Kĩgoco kĩu twagoca reke kĩheane ũhotani thĩinĩ wa Muoroto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani kuma atongoria arĩa Mwathani mamenyitĩrĩire na arĩa mamĩtongoragia mahe meciria mandũku marathime no meke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na nĩ twetĩkia. Amen. Hallelujah. Wow. Ũtukũ ũcio nĩ ũtukũ mwega no tondũ nĩ twari ũhoro wa kũgoca Ngai-rĩ no mwĩtĩkĩre tũthathaie na rũmwe ndungata cia Ngai nĩguo apostle auge ũhoro tũthathaie tu na rũmwe rũrĩa rwega nĩguo nake apostle auge ũhoro tafadhali-inĩ ngwĩciria handũ hau nĩ hagũgĩkorwo harĩ hega na nĩ njũĩ nĩ twĩkangaga. Asante sana. Nĩ ngatho gũkũ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wa ũgoci kĩgongona-inĩ tũrĩ na Apostle Karanja na kuma kũrĩa Christ the King Worship Center nĩ aragĩcokereria nĩguo in fact akũnyite ũgeni kanitha-inĩ atwĩre kanitha wĩha no rĩngĩ we ũngĩgĩkorwo nĩ ũrabatara kwaranĩria nake nĩ ũrabatara mahoya kana ona gũkĩruta mũhothi waku nĩ agũgĩkorwo agĩtwĩra ũrĩa ũgũgĩkorwo ũgĩka. Tuko salama. Aya, hutia ndugu. Hallelujah, we give you glory. Twere Ngai nĩ ahotaga marĩa mothe maremaga mũndũ we Ngai nĩ ũhotaga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ ũhotaga marĩa mothe maremagwo nĩ mũndũ. Oh Jesu, when you hotaga, aremale magamoto, Ngai ni hotaga. When you hotaga, aremale magamoto, Ngai ni hotaga. Koine when you hotaga Jesu, when you hotaga, aremale magamoto, you hotaga Jesu.
twanĩrĩra tuge nĩũhotaga maũndũ mothe marĩa mothe nĩũhotaga Jesũ nĩtuge Jesũ nĩũhotaga nĩ ũtukũ wa ũgoci na Ngai nĩ ahotaga mothe marĩa mothe maremaga mũndũ Ngai nĩ ahotaga. Apostle nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũhonoka nĩ ngwenda tafadhali ũmũtongorie ihoya-inĩ arĩa tu twĩ mahoya-inĩ nĩ sawa we can continue tũrĩ haha nĩguo tũgoce na twambararie Ngai nĩguo oh yes Apostle. Asante sana nĩ ngwenda kũhoera mũthikĩrĩria wakwa we ũngĩigua nĩ ũkwenda gũte Jesũ mũtũrĩre waku reke ngwĩre kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene. Oh yes. Andũ meciragia ciama nĩ kũthiĩ na magũrũ o ngondũ thiaga. Andũ mageciria ciama nĩ kũringĩrwo kĩama kĩa mbeca. No kĩama kĩrĩa kĩnene nĩ Jesũ gũciarwo thĩinĩ waku. Nĩ tondũ nĩ ũthamaki watonya thĩinĩ waku. Na atĩ we ndũkora ũgatũra muoyo tene na tene. We ndũgakua ũgatũra muoyo tene na tene. Ona gĩkuũ nĩ gũkoma no ndũgakua we. Nĩ tondũ muoyo wa tene na tene wĩ thĩinĩ wa Jesũ. Nĩngwenda gũkũhoera mũthikĩrĩria wakwa. Ndahoire ihoya rĩrĩ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Na kuma hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ atũrĩte anyitĩte na guoko. Ndarĩ andiga na ndarĩ andiganĩria. Mũthikĩrĩria wakwa reke tũhoe. Jehova Ngai ndahoya nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũyũ. Ũyũ kwenda kũheana ngoro yake kũrĩ Kristo. Ũyũ mwathani waigua kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩramũhutia. Na nĩ akwenda kũhingũra ngoro yake. Ndahoya mwathani ũmũnyite na guoko na ũmũtongorie mwathani. Mwĩkĩre Jehova Ngai roho wa gũkwenda na kwenda kĩgoco na kwenda mwathani gũgũtungata na ngoro na meciria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngwenda ũcokere ihoya rĩrĩ thutha wakwa we ũrathikĩrĩria na ũkwenda kũhe ngoro yaku Jesũ. Uga thutha wakwa mwathani Jesũ ndoka mbere yaku. Nĩ ndahoya mwathani ũnjiguĩre tha. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndahingũra ngoro yakwa na nĩ ndagũhoya ũthambie na thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa Ngai ibuku-inĩ rĩa muoyo na kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaheana ngoro yakwa kũrĩ we mwathani
nigetha ngugocage ugakenaga Ngai. Njohora minyororo yothe Ngai, njehereria kĩeha na ũhumbe nguo ya rugoco, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩngũkwenda na nĩngũgũtũũrĩra. Ndahoya ihoya rĩu na ndetĩkia na ndahonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, amen. Mũthikĩrĩria wakwa, ingĩenda gũgũtongoria ũthiĩ kanitha kũndũ gũkũhunjio kiugo kĩa Ngai, kũndũ ũkũrutwo kĩrĩra kĩa Mwathani, maandĩko, kũndũ kuonio ũrĩa ũgũkũra na njĩra ya gwĩtigĩra Ngai na ũtheru ũrĩa umaga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Etha kanitha ũcio, thiĩ thĩinĩ waguo, na Ngai nĩegũkũrathima. No angĩkorwo wĩ itũũra-inĩ rĩakwa kana gĩcigĩrĩra gĩa itũũra rĩakwa kuma Kareni, ona kana Ngong'u haraihu na harĩa tũrĩ, ona kana Kangemi haraihu, Ũthĩĩro, matũũra macio matũthiũrũrũkĩirie, ingĩenda gũkũkaribisha mũno Christ the King Worship Center. Wakinya Renana High School, ũria mũtungatĩri Karanja, ũkũrehwo nginyagia harĩa tũrĩ, na Ngai nĩegũkũrathima na nĩegũgwĩka maũndũ mega. Namba yakwa ya thimũ, we ũkwenda kũruta mũhothi, tondũ tũrutaga mũhothi ti tondũ wa gũtindĩkwo, no nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Dr. Njoroge nĩ kũrĩ na gĩthomo kĩho tũrathi tũgĩthomoraga andũ, atĩ igĩrĩra 1,000 Ngai nĩegũkũhe 10,000. Maũndũ ũguo tiguo wendi wa Ngai ũtariĩ. Tũrutaga kwa Ngai ti tondũ wa tũheo kana tuongererwo makĩria, no tũrutaga kwa Ngai nĩ tondũ nĩ twendete Ngai, na nĩ tondũ Ngai nĩ atũrathimĩte na nĩ atwĩkĩte maũndũ mega. Na Ngai nĩ akenaga rĩrĩa twaruta na kwĩyendera. Ũguo we ũkwenda kũruta na kwĩyendera, namba yakwa ya thimũ nĩ 0720499402. Nĩngũcokera 0720499402. Karibu sana na Ngai akũrathime. Amen. Asante Amen. sana. Nĩtwacokia ngatho mũno Apostle. Yes. Na ndiũĩ kana tũrĩ o hau nĩguo tũingĩre gũthathaia. Ndiũĩ kana Reverend Irene mam nĩ akwenda tũgũkĩgeithania. Yes. Mũthikĩrĩria wa Muoroto onake akĩigue thauti ĩno thaka. Ĩnĩ tũgeithie tafadhali mam. Okay, Mwathani arogocwo. Amen. Ndamũgeithia ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩgũkorwo ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kia Muoroto FM. Amen. Tukirehe kiugo kia Ngai, marĩtwa makwa njĩtagwo Irene Wanjiru wa Karanja. Tungataga hamwe na mũthuri wakwa itũra rĩa Renana, kana nĩ Christ the King Worship Center. Tutungataga tũrĩ ahonoku. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime, kiugo kia Ngai gĩkĩmũrutĩra wĩra, na kambuni ĩno Ngai amĩke wega na amĩaramie na amĩtheremie. God bless you. Amen. Mũtuge amen. Nĩ mwĩrĩga kũrathimwo nĩ mamu mwaka ũyũ. No harĩ we no igua rĩa kĩna cama na kiugo kĩu kĩmũrutĩre wĩra. You know, andũ a gĩthũngũ Apostle ndũĩ nĩ ũkĩcemanagia na andũ a kũrĩa US mũno. Yes. Maugaga your revelation determines your explanation. Kabisa. Na kũhetũkĩra revelation na ũrĩa wakĩ-explain ma nĩ tũrona nĩ ũrikĩire. Mũrĩ tayari nĩ ũndũ wa gĩthũngũ kĩu ndaria twambe tũrikĩre. Njenga digital hau nengerwo hau na harĩ nguo wega. Asante sana. Rekei twambe tũthathaie. Apostle nĩ twacokia ngatho mũno na ithuĩ na timu ĩno tũrĩ tayari. Mũngĩgatwĩta no tũgoka gũtungata. Renana itũra rĩu rĩothe nĩ rĩmwetereire. Mwĩ karibu sana. Amen. Amen. Asante. Tũkiuge tu Ngai nĩ mwega. Hallelujah. Oh, hallelujah. Nĩtwoe moko na igũrũ twĩre Ngai nĩ mwega. Ũkoretwo wĩ mwega mahinda mothe Jesu. Ũtukũ na mũthenya ũkoretwo wĩ mwega Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga mbere yaku tiga no tugire wĩ mwega. Nĩ ũkoretwo ũgĩka maũndũ manene na makũgegania ngoro-inĩ citũ. Nĩkĩo tũraina rwĩmbo rũrũ tũkauga wĩ mwega. Oh, hallelujah.
we mwega Jesu, we mwega Papa, we mwega Gai, we mwega Papa, we mwega era Jesu, we mwega ukore tu we mwega Jesu, we mwega Jesu, Kama kuna igoro mbere ni mwega ukora tu we mwega Jesu, ni mwega ni twakwijiheria ni tukwendete gutire tawa Jesu ukora tuone mwega ngoro-inĩ citũ, we mwega Papa, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega Jesu, we mwega wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ mehinya, ũkagegania na ũkamakania, wekaga maũndũ manene, wekaga maũndũ matugi Ngai, wekaga maũndũ mehinya, ũkagegania na ũkamakania, wekaga maũndũ, wekaga Ngai, wekaga maũndũ, wekaga maũndũ, wekaga Papa, kwĩre Ngai nĩ wekaga maũndũ mega, nĩ wekaga maũndũ matugi, nĩ ũgegania Jesu, wekaga maũndũ, wekaga Ngai, wekaga kũrathima, wekaga Ngai, wekaga twambararia tugenie kaga, wekaga Ngai, wekaga nĩ twagũtĩa Jesu, wekaga wekaga wewe mũtheru, wekaga Ngai, wekaga nĩtwanĩrĩra twauga, wekaga
wekaga maũndũ wekaga ũkagegania ũkamakania nĩ wĩkaga maũndũ manene Jesu nĩ wĩkaga maũndũ manene Mwathani nĩ wĩkaga maũndũ matugi Jesu igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani nĩ ũrathamaka wewe mũtheru Jesu ngoro citũ nĩ iragũtĩĩa ngoro citũ nĩ irakwambararia ngoro citũ nĩ irakũnenehia ngoro citũ cirauga wĩ mwega. Oh, we give you glory. Oh, we give you glory. Oh, we give you glory. We give you glory. Oh, oiga fa ni wega. Oiga fa ni wega. Waduire mogo thaithi. Otuko na muthenya. Papa ni wega, oiga papa ni wega, waduira mogo thaithi, otuko na muthenya toina, toiga papa ni wega, waduira mogo thaithi, otuko na muthenya, otuko na kana itoma igoro twera Ngai papa ni wega nituoga papa we mwega papa ni wega nituoga Ngai we mwega waduire mogo thaithi otuko na muthenya twiga papa ni wega twiga papa ni wega waduire mogo thaithi otuko na muthenya twiga papa ni wega twiga papa ni wega waduire mogo thaithi otuko na muthenya papa ni wega papa ni wega twiga papa we mwega Nituiga papa we mwega otuko na muthenya nituiga we mwega Jesu papa ni wega nituiga papa we mwega nituiga papa ni wega nituiga papa we mwega waduire mogo thaithi na muthenya mare mothe dana hoya niwekaga Ngai wako nikiondoigane wega tibela yaku Ngai mara mothe ndanahoya niwekaga Ngai wakwa nikiondoigane wega tibela yaku papa oiga papa ni wega netwera Ngai papa ni wega Ngai we mwega waduire mogo thaithi otuko na muthenya netwera Ngai we mwega wewe mwega Ngai wewe mwega Ngai waduire mogo wewe mwega Ngai otuko na muthenya tiga kuga hore mwega tiga kugore Ngai mara mothe ujikira papa ikarigane rona tiga kuga hore mwega tiga kugore Ngai mara mothe ujikira Ngai ikarigane rona tiga kuga hore mwega moko makuna igoro wera Ngai kuga we Ngai mara mothe Jehova mothe utiteire papa bakugegania anerera tiga kuga hore tiga kuga hore mwega Jesu tiga kuga we Ngai
tiga kugore mwega are mothe uteteire tiga kugore mwega ngai tiga kugore mwega papa tiga kugore mwega Jesu tiga kugore are mothe uteteire tiga kugore mwega tiga kugore ngai kore odutete ne kunane mothe uteteire tiga kugore mwega tiga kugore mwega tiga kugore mwega tiga kugore ngai mothe uteteire oh we give you glory tiga kugore mwega Jesu tiga kugore mwega tiga kugore munene Jesu oh hallelujah oh we give you glory Jehovah kehotiwa mothe onene waku ni wakugegania ndũrĩrĩ ciothe cikũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno yagũtĩĩa we mũnene tũine Jehova kĩhotiwa mothe unene waku ni wakugegania ndũrĩrĩ ciothe nĩcikũinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno Jesu nĩyagũtĩĩa baba tuge nĩtwagũtĩĩa nĩndagũtĩĩa baba we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa kwa moko makwa na igũrũ ndauga kũinamĩrĩra wewe mũnene nĩndagũtĩĩa Jesu we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩĩa baba nĩndagũtĩĩa Jesu namĩrĩra wĩ mũnene wĩ mũtheru hallelujah nĩtwagũtĩĩa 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 nĩtwakwambararia nĩtwagũtĩĩa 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 we nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe hallelujah Sitafanya
mwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu, na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu. Kazi ulioanza maishani mwangu, na kuamini utaimaliza. Sitafa moyo, ninajua wewe uliniita mwaminifu. Hallelujah. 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 Ũngĩgĩbundithia andũ ũhoro wa kũgoca na gũthathaiya, andũ kũgoca na gũthathaiya ti temple, no nĩ ũrĩa tu ũrera Ngai ciugo iria ũramwĩra na ũrĩa ũramũhingũrĩra ngoro. Na twĩrirwo hĩndĩ yothe twareka kĩgoco gitũ na gũthathaiya gwitũ gũthiĩ mbere, na ithuĩ tũgĩkoragwo tũkĩhotana mbara. Ũtukũ nĩ wogoci ũkũrĩ kwa Muoroto FM, enda gwĩta producer ũgĩcokerie Apostle ngatho. Rũgama tu harĩ ĩno nĩguo tũrekererie Apostle, tũcoke tũgeithio nĩ timu ĩno ya Overcomers Band, na ũmũthĩ ti itherũ wakorwo ũrĩ ũtukũ wa mwanya. Tafadhali. Asante sana. Thank you muno Apostle Karanja na Reverend Irene. Thank you nĩ ũndũ wa kiugo kĩu mwatũrathima nakĩo ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ kĩarathima andũ aingĩ biũ. Andũ aingĩ nĩ marathimwo, na arĩa marathiĩ na mbere magũtwandĩkĩra nĩ marathimwo, na andũ aingĩ nĩ marĩkia gũtaũkwo ũhoro wa kũgoca ona gũthathaiya. Andũ aingĩ nĩ mamenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa twathathaiya Ngai, maũndũ maitũ kana mĩrigo ĩrĩa tũkoragwo tũkuanĩtie, mbara citũ tũtigũcoka gũcirũa rĩngĩ. No mbara nyingĩ tũrĩcihũraga na kũhĩtũkĩra kĩgoco, kũhĩtũkĩra gũthathaiya Ngai, ona gũthoma kiugo gĩake. Thank you muno, tumebarikiwa sana. May God bless you. Na Overcomer team, thank you very much. Nĩ ũtukũ wa ũgoci, ona mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Muoroto FM handũ hothe ũrĩ, nĩ thank you muno we kũnyitanagĩra na ithuĩ kũhĩtũkĩra radio. Hena angĩ manyitanĩire na ithuĩ kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Facebook, angĩ no marathiĩ na mbere na kwandĩka. Thank you muno inyuothe, mũrĩ andũ a bata maitho-inĩ maitũ na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na thĩinĩ wa radio ĩno. Ngai wa moyo arathiĩ na mbere na kũmwĩka wega, na athiĩ na mbere na kũmuongerera, na athiĩ na mbere na gũkinyanĩria iroto cianyu. Thank you very much. Asante sana Apostle, nĩ twacokia ngatho. Na rĩu producer na ũgĩteithĩrĩria Apostle tu na mam, nĩ tũkũmohora na tũcoke rĩu tũkĩambĩrĩria kũgeithio nĩ timu ĩno. Mũndũ ũkũigua no ahote gũtũgeithia, ive angĩkorwo tu wĩ wega-inĩ nĩ sawa, no mũndũ wothe ũkũhota gũtũgeithia nĩ hega. Amen. Amen. Aya, tũkwambia nao tũgeithie ndungata. Mwathani agocwo. Amen. Ndacoke Ngai kanya gaka tagwo Bernard Kĩerie kana Bernard Kamau, nĩ kukunya keyboard ũtukũ wa ũmũthĩ na ũtukũ wa magegania. Amen. Na Ngai akũrathime Dr. Njoroge. Nĩ ngatho. Igakũgeithia my mom. Yes. Na ekũrĩa mwena wa Ting'ang'a. Na njoke ngeithie my bishop Francis Mũirũ kũrĩa Thĩndĩgua. Njoke ngeithie chairman wakwa wa youth. Ngai amũrathime mũno tondũ nĩnjũ nĩ athikĩrĩirie tagwo Jose. Yes. Kũnjĩte ndĩmũgeithie ũmũthĩ. Na mũthĩ tũthĩ ũhiki wa mwanake ũretwo Kĩmani kũrĩa Dominion. Augire ndarenda wanake rĩngĩ enda kũingĩra mũtuĩke mũthuri. Congratulations. Asante sana. Thank you muno. One tũthiĩ ta ndungata ĩyo ndagĩka ĩmwe ũguo. Mariaga Dr. Njoroge. Twagĩrĩte mũno. Nĩ ndacokieria Ngai ngatho nĩ ihinda rĩu atũhe rĩega rĩa kũmũthathaiya na kũmũgoca. Niĩ njĩtagwo Elijah Mũhoro, nĩ ngũtongoragia worship. Nyumĩte kũrĩa kanitha-inĩ wa Deliverance Kangoya, ndĩ thĩinĩ wa Reverend George Bogua na Pastor Kamau
na ashirika othe a Deliverance Kangoya muromukira ngeithi ciakwa ni tondu aingi ni marathikiriria na ni mukorwo mwi handu ngoro-ini yakwa murorathimwo. Ni ngwenda kugeithia my wife Mary Waithira na tuhitwa kwa twiri Brian na Nathaniel ni ndimendete muno. My wife ni arathikiriria kira muroto muthenya nginya kiroko kuma thaa 11 ni aguthikagiria Dr. Njoroge. Asante, arathimwo muno. Akoretwo ekirathimo thiini wa utungata wako. Amen. God bless you, God bless you. Na ni ngwenda kugeithia andu a ndima-ini, hena andu ndero maratuthikiria ma ndima-ini, ndinamenya ni yao nyinyi wa mwena ucio Karatina irio ya ndima-ini, uguo no korwo ndinamumenya inyue muria ni murorathimo muno murorathimo ni tondu ni mureka undu mwega guthikiriria muoroto. Uguo ati ni andu ako a ndima-ini kuria Karatina ndima-ini, andu a ndima-ini o ngoiguite ngima-ini ndakirigo ni andu a ndima-ini. Yes, na ni ndagicokeria Ngai ngatho na Ngai aromwika wega hamwe na timu ino ya Overcomer. Ni mukoretwo mukiministera Ngai, mukitungatira Ngai na njira nene. Ngai aromwambararia mundu na kirathimo giake. Amen. God bless you. Asante sana, thank you muno. Mwathani agocwo. Amen. Hamaritwo njĩtagwo Riziki Ann ya ndungataga ndĩ mũhonoku, na nilikuwa nimeambiwa na Soundboy Bonini kusalimie Dr. Njoroge wakiwa na Wanyoike. Na ningesalimia Susan Mwaura akiwa Nakuru, my mom, my sisters and all my friends na kanisa ya Holiness. God bless you. Amen. Asante sana, thank you muno Riziki. Katogeithio ni ndungata iri haha. Dr. Njoroge na aria angi twina producer na munyagia wa mbica. Geithikai muno, na nie njuge njitagwo Peter Maina kana Baba Gift. Nyumite kuria itura ria Kayole Junction na ndungataga ndi muhonoku. Amen. Ndi thiini wa Mwathani. Amen. Na ke Mwathani akandongoria na akahe hinya ucio wa kuhota kumutungata. Amen. Koguo ndiramurugira ndi muhonoku. Na ngigathiriria ritwa riake tondu nowe Ngai uria abati kugathiriria. Riu ni ngwenda kugeithia mutimia wakwa kuria Kayole Junction na kahii gakwa getagwo Gift Maina, ndimageithie me hau. Njoke ngeithie my father kuria andu hetagwo kia wa mbeu ku ni Kiharu i Murang'a, ndimugeithie mena my mom na brother ciakwa ciothe. Na njoke tuge mweri 24 wa mweri 23 wa August tugakorwo twi hau kia wa mbeu twina kesha nene, koguo andu othe akia wa mbeu tugacemania hau. Njoke ngeithie aria tucirikaga nao haria itura ria Ciranga iri Kayole Junction, na ngeithia acirika othe a kanitha witũ wa Church of Restoration, na njoke ngeithie mutungatiri wakwa Reverend Kariuki, na ni ndakinyia ngeithi ciake anjirire twoka ringi ngamugeithia. Ndageithika muno. Mugeithike ni cianyu. Asante, ogituteithie tukimenyane. Ngukihoka ndukiri na ngeithi nyingi uguo brother, uko tugeithie. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Na ni ndi muhonoku Dr. Njoroge. Ndiriona Ngai thiini wakwa. Amen. Ndingĩigua kũmũtiga. Hamaritwo njĩtagwo Peter Njĩhia na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩakĩndeithĩtie. Nĩ njũĩ twarathimwo mũno ũtukũ wa ũmũthĩ, nduma wa kawaida mũthĩ uma ũtukũ wa magegania tũgĩ twacemania na Ngai na nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai kũgerera kĩgoco. Hena maũndũ mekĩka matangĩhoteka nĩ mũndũ. Nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa Joyce Baire, njuge nĩ ndĩmwendete na mena kairĩtu gakwa harĩa mũciĩ, njũĩ nĩ maratũthikĩrĩria, nĩ marathimwo nĩ Ngai na meke wega. Njoke ngeithie mamu witũ Penina Njambi tondũ nĩ megũgĩtũthikagĩrĩria na brother ciakwa ciothe, njuge Ngai amarathime na meke maũndũ ma magegania. Dr. Njoroge nĩ ndũmirwo ngeithi, nĩ etagwo Pastor Philip. Tũkuaga nake na nduthi na
anjĩra ndoka ngũgeithie ndageithĩka mũno koguo wamũkĩre ngeithi icio na anjĩra nĩagũthikagĩrĩria mũno. Ngai nĩ mwega. Amen. Pastor Philip ndageithĩka na njeci yothe ya nduthi ya harĩa ya Burnhill mageithĩke mũno na manjĩraga nĩtũkenda kuona mũndũ ũcio mũthenya ũmwe na tũĩ no magakuona makuona harĩa Facebook no marenda gũkuona live tũrĩcera twĩna producer au nĩ hega no mamenye nĩ mũraihu tũngĩgoka nĩ mũraihu nĩ hega hau arathimwo mũno. Thank you asante ndungata tũgeithie. Thank you mũno Dr. Njoroge, asante producer Rafael na mzee Kenya. Tukenete mũno nĩ gũka thĩinĩ wa Muoroto FM tugakenera mwathani nĩ tondũ wa ũtukũ ũcio. Nĩngwenda kũgeithia my wife na my daughter mekũrĩa Banana, njoke ngeithie Sarah kugĩte twarega kũmũgeithia tutigacoke Banana nĩ ũmwe witũ Sarah Kamau na Susan ekũrĩa Naikuru tugakenera Ngai nĩ tondũ wa ũtukũ. Ngeithia andũ othe ekũrĩa Raini, andũ a Banana na makĩria kanitha wa Deliverance Church Raini tongoretio nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Felicina na Pastor Anthony. Njoke ngeithie Reverend George Bogua kũrĩa Deliverance Church Kangoya. Tukenete mũno ũtukũ ũmũthĩ. Andũ othe a Kayole Junction mageithĩke nĩ twakena mũno. God bless you. Asante sana. Thank you mũno. Nitwacokia ngatho. Tusalimie ndugu. Asante sana Dr. Njoroge ndakena nĩ gũcemania nawe ngũiguaga o mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM tondũ tiĩ twacemania. Ngagĩcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria mahinda-inĩ maya. Korintho 1 wa mbere 15 hau 10 raiga tiganĩtha na ũtugi wa Ngai nĩkĩo tũrĩ ũguo tũrĩ. Ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũtũhe favor njega ya kũmũgoca na ũtukũ ũcio wa ũgoci. Ngeithia andũ a Banana othe matongoretio nĩ Bishop DG Mwai wa kanitha wa Outer Builder Church na wa Mam Stella nĩo matũtungataga kũrĩa Banana na ikari othe a Banana. Na ngeithia mũtumia wakwa wĩtagwo Grace Wairimu anjĩrie ndoka gũkũ ngeithanie na ngeithie timu ĩno ya Overcomer tutungataga nao. Na ngeithie jesi yothe ya Kayole jesi ya kũrĩa Ngaro mwena wa Mũrang'a Kĩharo mũgeithĩke inyuothe mũtongoretio nĩ baba witũ Samuel Irũngũ na baba mũnini mũhunjia wa Deliverance Church Ngaro Julius Mwangi wa Njoi. Mũrathimwo mũno na nĩ twakena. Asanteni sana. Amen. Asante sana. Na producer ngwĩciria nĩ mũbango nĩ kamũcemanio tũgũbanga tũgũre cai. Ahunjia aya maroka magĩtũmanaga ngeithi nĩ aingĩ na tondũ tugĩte tũmenyithanio nao tũtimenyithanĩtio rĩ rĩu tũkwenda tuoye ikinya. Reke tũigue at least George wa Kĩnanda nĩ agarũrĩte maũndũ. Reke tũigue. Wathani agocwo. Amen. Ndagũkũithia mũthikĩria wa Muoroto FM na Muoroto TV. Ndagĩithia camera 1 nderuo nĩ tuka nĩ 1 ĩno nĩ 1 nĩ 1 tu ĩmwe no rĩo 4 harĩa. Okay. Mageithĩke mũno gĩtagwo Evangelist George wa Kĩnanda kenjuge Dr. Njoroge mũthenya ũmũthĩ nĩ ndakena mũno nĩ ũhoro ũcio wa ingĩkũgoca Ngai. Ũndũ wothe Ngai ekire no he ũndũ ũmwe aremirwo nĩ gwĩka nĩ kwĩgoca we mwenyewe. Andĩkĩ atũmbire tũmũgocage na ciugo icio nĩ cianjĩkĩra hinya na cianyonia atĩ nĩ tũbataire kũgoca Ngai witũ. Gacoka ngakena nĩ ciugo he handũ ciandĩkĩtwo no ndiarĩkĩra lakini imeandikwa atĩ rĩrĩa ahũria instrument na ini mainire maiganairie mĩgambo ndungata cia Ngai ciokire no kũratha ciarathire. Ũguo mũthenya ũmũthĩ nĩtũigua presence ya Ngai mũthenya ũmũthĩ na tũrora tũngĩikaranga haha nĩtũkwanji kũratha Devino wa Bikora prophet wa base. Ũguo Ngai ũmwe mũrathima athikĩrĩria othe ya Muoroto FM na ngombira kũgeithia mai mama etagwo Jane Wanjikũ kũndũ gwĩtagwo Diko tumĩte mwena wa Turaga. Ikari othe aku mageithĩke mũno. Kurudi mai mama nĩ arathikĩrĩria etagwo nyina wa Jimmy kana wa George wa Karo ageithĩke mũno na arata othe arĩ othe mekũndũmĩte ngeithi ndiamya nĩ marathikĩrĩria. Njoke ndambũrĩ andũ me haha tu maranjĩra wa gũtũgeithia tondũ me live TikTok wetagwo editor Bobo Shante Tabi mageithĩke mũno inyuothe no ndamũgeithia mũtirona kamera nimwasalimia so mageithĩke mũno Ngai amwĩke wega tondũ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra life yakwa tondũ he mũcece ndĩroni akiuga atĩ tap nĩ ngũmenya thengi nĩ ũndũ wa gũtap na Ngai amũrathima. So ngĩmera nĩ tũrarutana na ngita na keyboard tũrĩ harĩa thĩndigua na namba yakwa no ĩrĩa heanaga gũkũ nĩ 0704
578-816. No gifuata George wake na Facebook kana na TikTok no ende guthoma guitar, keyboard kana kurekodi nyimbo twi hau niguo tureka na ringi oko wina igongona ria kwambararia Ngai ingikesha kana conference secondary kana iruga riothe ria kugocithia Ngai ni tuthia na timu ino no tuforo hari uguo twitagwo Overcomer Band uguo twina page hau Facebook. Ngai omwe murathime na mwike wega muri andu magegania na ni tumwendete na muthina mbe na guthikiria Muoroto FM tondu guku kwina utugi wa Ngai. Ngai amwike wega. Amen. Amen. Thengiũ mũno George wa Kĩnanda nĩ twacokia ngatho mũno. Producer ndona ta twarikia ĩno woeyo nĩguo nawe ũkiuge ũhoro no kiugire mzee mzee ndũkĩmũrĩke producer ĩni. Asante. Thank you muno. Reke ndambũre andũ hena mũndũ aretwo Sharon Bitheb. Ucio angania tũbuataga mũno kũrĩa Facebook. Acio nĩ arĩa megũtũbuataga kũrĩa. Hena ũngĩ etwo Karanja Smart Kagwe, Sara Bae, Sikobeth. Acio othe nĩ arĩa megũtũbuataga kũrĩa kwa Muoroto Facebook. Na rĩngĩ megũtũbuataga na through radios. Ngai wa muoyo marathime na meke wega na nĩngwenda itana rĩkia heane pole kũrĩ mamu ũngĩ wĩtagwo Jane Diko kũrĩa mwena wa Gilgil kwĩ children home wĩtagwo Safe Hearts. Nĩ ararucire brother yake. Poleni sana. Ndimwĩre pole na family yao hothe harĩa thĩ ona arĩa othe magĩtigĩtwo nĩ andũ ao rĩ tũkĩmere pole. Niĩ njĩtagwo Rafael Njoroge wa Njũgũna na ũngĩenda kũnifollow no ũgĩthiĩ harĩa Facebook Rafael Njoroge, TikTok ndĩtaga Rap Njoro na YouTube ni Rafael Njoroge official. Ũgagĩthiĩ hau ka like, ũgashare na ũgasubscribe. Na harĩa ha Dr. Njoroge Facebook, YouTube ũgagĩsubscribe na ũgagĩkora ũguo ona harĩa ha Mzee Kenya Studio. Rĩu mũgĩe na ũtukũ mwega nginyagia muthenya wa Friday ukite. Ngai wa moyo mũrathime. Amen. Hake munyagia wa bisha auma Njenga wa digital we okere mwena ũyũ. Ngai wa moyo mũrathime mũno nĩguo mwetĩkĩra gũtungata nginyagia muthenya wa Sunday. Muthikĩrĩria Muoroto FM tucemanie hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca na kwambararia Ngai. Muthenya wa Sunday tugakorwo na kĩhunjio gĩtahunjagio mũno no nĩ kĩhunjio gĩkuĩte hinya mũnene oka nĩguo tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra ũguũrio tũrĩ hamwe na ngwĩraga mũndũ no akwĩre ũrathimwo no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkuonia njĩra cia kũrathimwo. Muthenya wa Sunday nĩ ngagĩkorwo ngĩkuonia njĩra ĩmwe ĩtarĩ na nganja ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩmĩgerera nĩguo ũgĩkorwo ũkĩrathimwo. Shiro wa GP mũtugo waku ũgĩe na ũtukũ mwega. Nĩ ngwendete na gĩthũngũ nĩ kuga I love you. Good night.